Rwebo Rwaithariri wareherwo ni Cascade Institute of Hospitality. Aya ni jorwa hari ofundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru ni uhitukitio ni ruhonge rwa kimafururi ni rwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere. No tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera. He, rutinauga rugithira ruru. Na niguo tuguthiete wega. Rathiro uguo. TBT. Ona da gweciria riri. Ona rona ndina ciuria nyingi muno ndenda kwiyuria. Thank you. Queen Jane moko iguaguo die motiga na mundu gwitwo waga ithuma. Waga ithuma. Nyangweso. Yes. Mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho. TBT nie njitagwo muthoni wa Kiruba. Na nie ngetwo Chef Gathemba. The King Fini. Himself. Riu tutikire TBT. TBT ni wakuhiririe ni weherera mugeni. Ndacoka muno waku we. Na ndahura giti. Na ndakihaka manukato. Tondu utheka kuria guthekaire ari. Ika problem. Mwiri wothe wathie free. Ni ngatho ni gututhikiriria twi live on Facebook. Asante sana. SMS ni nyingi muno ni tugutambura wewe live muira mugeni witu aguka. Igikinya thaa 5:30 tugukorwo twi nake reke ambia heo mai. Kanya anyo to mai. Devi wanyi na wagatoto ni joni akuturehera mai na ndakarehe mai monurerehe mai manaise. Na agiturehere ithuothe nigetha agitutambure njorua. Eni. Na ni wagithwo ni Mbogua wa Elibo. Mbogua wa Elibo Media. How are you sir? Jose Arts. Jose Arts. Mario no Acacia. Jugushu mtoka Nax. Eko ndogitagwo Doha. Wainaina Shakes mitambo-ini. Mutumia gwetwo Rose wa Club Embassy. Embassy erere. Hari ukigira Goba. Ukigira Garden City. Hari opposite ndakiona githaka muno. Kiandikitwo Embassy. Rose ni akugeithia Martin Waro Material Theka. Amesalimia wewe. Amesalimika sana. Former Governor Kiambu Nyoro. Ako mitamboni. Asalimika sana Muhesh. Anagojea Jorua. Ya course. Hata yetu tutamulete kama Jorua. Very soon. Atupe safari yake. Atuambie vile kulivyo. Degenye. Degenye mitamboni na niageithia Stacy. Aithe ndauma guku na wamugeithia. Acio cio ni gito. No uma guku tigitowero. Mauma kuona Degenye na mahurwo bica. Haiya kaico yarahoka yathire atia. Yuma na eri. He no ni nju ni gitowero gwititwo. Degenye oka ni undu wa Stacy. Wa Stacy. Wow. He na kakwira arethio gu aringoi. Ikonya. Yathie na mbere. Ari ruhirwa kiu kihara. Igira Facebook. No ageithio muno mundu gwitwa Thobe Python. Na ni urero utige gucina ritwa ria Chivas. Hau jadero ni mitura yendagio. No thia ugeraga hau wena meciria matari mega. You the problem. Saimauga ni mitura yendagio hau ja. Ndagio hau. Iriku. Yadu. Remara Revlas. Tajera tirwa thio reina ni kamwana. Ni kamwana wa Jane Reina kuo. Baile ona ndauma guku ni nguthie. Kuhakikisha. No ino ko ni njirega tene. No geraga una meciria moru. No ni uratuma hurwo kuma gicagi kwao. Ndaigua ni ahurirwo makamuria thiri. Kae waigire wira uriku. Aya, live on Facebook. Live on Facebook. Na ihenya reke nyambe nyingire kure ndona mundu wa mbere haria ngingira live on Facebook. Kama wa maspika. Wa muinduri huthira eno ya kairitu gaka kandegenye. Mwaniki wa Dania. Wako wengi wanagojea Jorua. Eyo ni ironeka kweli. Happy birthday to you Kegamba mwene Garariga. Ayena birthday. Steve Mbogo mitambo-ini Nyeri. Urarega kuthira. Ndakinya Oh sorry yaku ni njeru. Oh sorry. It's a new phone. Oh, is it? No, ndukamenya ni athire hingagwo anytime. Oh. Ehe ni muthemba u.
Nĩ kĩrĩa kunũra kahora. Oh sorry. Ndũgaite indo. Kaina gĩbandĩ thĩinĩ. Kaigĩtie ID. Kagia indo ciakwa na hau thĩinĩ. Wow. It's a beautiful phone. Yeah, it's a Samsung. Wow. Yeah. Ni kama mambo ya Absa Ground iko na vibaya. Ndũgathaka na ĩno rĩ. Elijah Kenyua. Mũndũ gwĩtwo Kamawa Maspika MC, Elijah Kenyua, Roja Wanyama, mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kayore, James Waitiki, Lillian Lee, Ruth Blesse Mims. Leo kuna watu wengi sana wako na birthday toka Rago. Ona huyo Dr. Kelvin Munene Karaja. Ni birthday yake kuma Kinagofu. Happy birthday sir. Ann Kadeya, Master Davy, Patrick Wawero, Masi Ali Korea Kibo Matagi, John Kim arauga Niko Chivas. Uyo production Kevi Jugush, Solomon Njero, mudogo ito Dennis Kilumtish, Paul Ndongo, Paul the photographer. Aihori ya love ni ulia kuadete kure Nyeri Town, Rose Githaka, Tony Clarkson, Blessed Jora Mwangi, Ashiro Margaret Chege. Arauga, you always look amazing. Thank you. Sami Gunya. I'm your ambassador. Ambassador representing Team Change America. I'm telling you. Sami Junior Jero arauga Samido wa Pwani Oil Products Limited. Asante sana. Mudogo ito groadhe kanda kuona Jesse Shege. Ben Benito Nyeri. Boniface Mwaura Baba Kama. Anasema ye ako Tel Aviv, Israel. Mudogo ito Tony Clarkson. Jugushu mtoka Nax, Clement Mourage, naona mudogo ito Nyawira Korea Norway, Jeff Thiongo, Wabui Wane Ungari, Simon Peter Jenga kiwa Limuru, Ngatia Anto. Hao wote ambao wako live wanatufuata pale live na tunawapenda sana wakigoja jorua yako. Na sisi hatutakubo. First tutakwambia ni saa 5:30. Mathaa ukabidhiwa ni Petanza Technical College. Nitra congratulate arutu all the arĩa marekire form 4. Tukamera hongera. Mushiari tugakumenyithia twina career guidance guteithia mũrutwo guthura kothi nĩ tondu tukoragwo muhari wa mbere gutigirira ni ateithika gwaka muthingi mũrũmu wa mathomo. Twina short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tosherere, Kampashito, Kiambu Peters Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro Hakuina Main Stage, Horathimo, 0707-490-390. Vuruta Mukia. Hihinya star 675 hash. Ushoke ushagure vuta mkia. Ushoke ushagure kiondo kiria ukwenda. Wona warigia thiini wa kiondo kiu. Mbeca icio cigatuika ciaku. Ni thiini wa vuta mkia. Toroiga ciana tone irarikirie thukuru results ni ici kiumite mwana ucio ndagaikare aido. Arathoma mathaa maigana ona kuria gwa Petans. Petans Driving School and Computer College marakwira Karada usikae idol. Mena campaign nene muno ya we kuingira ku ukorwo gika short courses. Muirago gifanga ni ate na condition ni gukorwo igiguteithia muno muturire-ini uhoro wa computer, uhoro wa driving, languages. Mena very short courses. Ni wega kumariria kanigetha umenye branch riri hakuhi nawe. Mena branch nyingi muno guku Kenya. Ukahura 0721 328 383 0721 328 383 na nabeo no matumire message on WhatsApp. Save umadekire Vuruta Mukia. Hihinya star 675 hash star 675 hash. Ushoke ushagure vuta mkia urumirire makinya. Imagine vuta mkia ni muthako ria muhuthu muno wa guthaka. Can you imagine? Wana wasagura vuta mkia urumirire makinya. Ai warigia ukehotanira. Ithano na dakika 33 Joru yako thia wajia leo ni nginya thaa 8. Unajua leo tuko freelance. Leo ni freelance. Tuko freelance. Ni Jordan College of Technology Thika. We muciari we na mwana ũrĩkĩtie form 4. Jordan College of Technology Thika ni college ĩkũranĩte na ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna kothi ta catering, food and beverage, housekeeping and accommodation, journalism, ICT, medical and health courses, ICDL, tourism, business courses, fashion and interior design, hairdressing and beauty cosmetology, electrical engineering, automotive engineering, plumbing, building and construction, graphics, short courses, driving na genyiki,
Wĩandĩkithio mũthĩ intake-inĩ itũ ya January 2024 na no tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ njerũ Jordan Towers Elimu Center Thika Town kana website itũ www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Alright, nenyuma na wendo wa kuhura rwimbo ruru wa Lucky Dube. No todo tu live on Facebook atutaki vita ikatwe watuzimie na tutaki kugatiwa. Ndenda gwetha rwimbo ni getha tunyite mugeni witu Jorua Yakothi kali murege Dina bena kogesi mweka wako Kropia girithano mweke wako ni uthirire wako guess thaka riri hari borogo tetu one mere kive kule nyama Mose darata Nairobi desira yanda bege kokomo akinya Nairobi ndaya Nairobi ngombe jana gorira Kuria kwekata gino ke gito na yena bagaira joisi dena gekena tamotidire na kya kenge agita koye kokoro Jana, ware kaire tukanini mono, nare unyo kweda, gosoka kwa joja shina goro ya kwegita. Uriya kwekata, zino kegito na yenga, tagaida joishi de magekeno, tamotijire, arena kya kenge, agitaga kwege kogoro. Mamosi na duria tato jo ke yaidasia anegera jaisika sayo Goria de kata jino ke jito na yena bagaiya joisi de nage kana tamoti dira rena kya kenge agita kenge kokoro Nairobi, desira yanda bege kokomo, takinga Nairobi, daya Nairobi, ngombe jana goni. Guria kwekata, jino kagito na yenga, bagaida joisi de nagekana, tamotijira, rena kya kenge, agitaga kenge kagoro. So much the latest K Kimani Joyce Dirikana Maudo Magakorome very good and very nice Narugo getuika muthenya wa umuthi January 11th 2024 direnda mundu gwitogitoero na murata wake mathikiririe na hali ha David live Facebook mathie live studio no rera niri andu atatu tu meguko naratoni kwanza uri rahuhia weri akorwe guku mathamana mutware hau office ya David wanyina wa gatoto kana muthakire na hau na gugituika January 11th 2024 TBT muthenya wa umuthi twina Jorua Yakothi na muthenya wa umuthi twina mwanake for the first time
nie ndimuona mitambo-ini na ndamuona live umuthi na ndona ni cute man ya ndona metago handsome man ya ni ru handsome man ru nyo mukimona yadi ndemuona oguo ona Stacy wa Gigi tondreciria riu ni ararigwo mundu witagwo ndege nyewenjete uru na nona uyu abu ni mejetwo undu umwe na Stacy ni mahiana ina ni goals mundu ro cute ekago koguo nyonaga marisafi no kuria mitambo-ini ya TikTok Facebook na maundu matiganite muthenya umuthi twina mundu gwitwo Bote riu ndio kana ni njogu wa Bote kana ni Bote wa njogu guku ni agutuhe ndeto icio aria mekuria live on Facebook ni ndiramona ni ingi muno makiria tuigue rugano rwa mwanake uyu ni agutwira kana ni ruhiana atia na nini ndimurumagirira muno na ni nya muno ngore ndi Facebook ngitheka ngikenio ni maundu maria mekuo no ni ndimuvuota na akatheka na agacokerithia tunyamu twake maita mere matatu ngauga manzo mtu ni mjinga. Sasa hiyo ujinga ndio tunataka kuisikia leo live no twambe tuigue rugano rwake aumite ku mundu no ni kanyoni muthemba u ndona andu engi makiuga ati ndevu leteni maswali na ke mundu gwitwo Stacy aikare chonjo ni undu wa live tutingienda aria me live on Facebook makorwo hihi makikia na problem. Koguo karibu sana, happy new year my super guest. What's the year happy about? Niki gikuo gya gukererwo mwaka umwe turamera no date iracenjirie no inya no itha twiratuikire inya matiri undu ungi matire gathemba no nginya rihe tukwereria microphone ino yaku ikara wega tukwereria no menya wira ibu turorane ni ndona turorane maitho kwa maitho re muroranaga no waya tutirorana le baragire de kuigwa njigite yo ni bara no horo wa mahau kuyana atia Bote kwega fiyo ukoragwo winyihitie uguo. Yes, I'm a very humble guy. From a humble background. Kwenia na kuigua thoni ni ndi thoni iri utarakihota kurora na ndende kuona na riu ngukuru we ora muiro ni turahota kurorana ora mumurika na mami angigwa mundu ria turoranite nake ona twakiona ni ngite orume ondikire thoni ni turorane riu turorane. Yes, karibu sana. Asante sana. Happy new year. Ndigocokera uguo happy new year njorua iguku ya mbere thiini wa mwaka ta imagine no watuhingurira nawe na macambiki aingi maheni mane aingi na yumiritie kuyumiria tondu January tutirenda kurehe njorua ya gutu stress turenda riu njorua riu ya gututuma tukene na ni turenda kuigua rugano rwaku. Koguo karibu sana na twatikira muno na ni ndatika muno ni kuona mathaa ni ndakena muno ni kuiga mathaa by the ndona ni urari na nganja no ndoka ngimuthikagira ndaigua ria njambitio guku murauga he andu nyambire kugera ndaigua ona ndagikena muno ni kuona wi soba na ndaigua andu megwetereire rigiji ni rigiji ndani hapa kutoka Deya andu a Deya makirite mathiti. Salimia watu wa Kameme, wanakoro Kameme-ini ndoka Kameme-ini ni ria mbere wewe kuruta wira atia kigira gugekire kegeithie njoe kanyaka kugeithia mashabiki mothe ma Kameme FM kuria mari thiini wa bururi witu wa Kenya aria meja wa bururi aria me diaspora no Uganda kila mahali Uganda no ndiona gutari na followers aku Uganda ndihonekaga ta ija wa bururi iri saudaga o Uganda na ni diaspora no nginya umeige ikado. Yes ni ndakena muno ni gukuona. Thank you very much na karibu sana mafans aku aigiaga ni ma babes ma girls guku maroiga ni aiki gutucoka na geri nao mundu ngi urakurumirira muno ni Waithaka wa Jeni eku guku live tokirire tene atia ni aria mokete riu macambania ha mitambo iki gutu mokire tene uguo tena mathina aragerera kani atia ithaa riri tiga ni guka guku ngoragwo toro ithaa riri ni ndukiraga tene ithuĩ tukaga kuhaka bururi rangi aria angi maka haya riu twendaga gukoma
O kaĩ ũrutaga wĩra ũtukũ? Tukashifti wengi. Karibu sana. Tajira atĩrĩrĩ, marĩtwa maku nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa ma M-Pesa metagwo Samuel Ibote wa Njogu. Haya, Samuel, koguo ĩtagwo Sami. Samido. No, ti Samido. Sami. Ndahota kũnyitithanio na maũndũ mangĩ. Samuel. Ũrĩa wa Biblia. Samuel Njogu Mbote. Samuel Mbote Njogu. Mbote Njogu. Lakini kwa mitambo unajiita Mbote Njogu. Yes. Very good. Rĩtwa rĩa baba itũ. Njogu nĩ rĩa baba itũ. Mũkũrũ waku etagwo atĩa? Mathi wanyu. Mũkũrũ witũ etagwo Nduta. Nduta. Na andũ manjĩtaga kĩmwana kĩa Nduta. Kĩmwana kĩa Nduta. Wa Nduta. Na mũthee waku baba wanyu etagwo? Nĩwe wĩtagwo rĩu Njogu. Njogu. Yes. Very good. Ũgaciarwo family-inĩ ya ciana hici cigana? Ngaciarwo ndĩ first born. We. Niĩ nĩ first born. Ũcio wa kĩonereria. No role model. Kĩonereria. Niĩ kwanja ngaciaranĩrwo na airĩtu atheri. Aya. Mommy's boy. Atheri athaka. Atheri athaka. Mena thenya. Tutungu. To round. Mũgaciarwo mũrĩ igana. O tagaka. Tweru. Tuciarĩtwo tũrĩ ana. I'm the first born. Ngaciaranĩrwo na airĩtu atatũ. Ũgaciarĩrwo kũ? Njiarĩirwo kũrĩa Ndeia. Ĩyo nĩ Kiambu. Ndeia ĩ Kiambu kũrĩa Limuru constituency. O nĩ Limuru. Rĩtwa rĩu ndũkanjũri rĩngĩ nĩ korĩ rĩritũ. Ndeia constituency. Koguo wĩ wa Limuru. Ndĩ wa kũrĩa Limuru. Ndeia rĩu. Yes, no nĩ twatuirwo sublocation rĩu Ndeia nĩ sublocation. Yes. Kũu nĩ kũ umĩte. Ũgũthomera kũ ũkũingĩra nathari kũ? Mũthee waku tũtanaingĩra cukuru nĩ mararuta wĩra hĩndĩ ĩyo gĩciarwo kĩigua? Mũthee witũ niĩ ngĩmenya ngorete wakĩruta wĩra. No rĩu wĩikarĩte ũguo Mbote nĩkĩ? Na wĩ harĩa ngari-inĩ ũkĩrekondi. Ũbatiĩ ngora nĩ ndĩrathũra kũrorana nawe mũno. Chai. Ũrangi ndũngĩona Ndeia. Ũgũthianga kilomita. Harĩa pro box. Ũtũrawona rĩrĩa kũrainũkĩtwo thigũkũ. Kĩatĩ gathemba atĩ ũkĩhiũka. Tatu. Ondo no ĩngĩ ũraĩrĩtwo ngingo-inĩ nĩ kũigĩrĩrwo nĩ ndona ndarĩ. Ĩrĩa mũronete ya ngingo-inĩ ndarĩ. Nĩ niko honest na nĩ ndĩmũthitangĩte. Nĩ ekwenda gũthitangwo. Tau nĩ tuothe njĩkĩra ndĩ mũnoru. Nguĩte mambiriganya. Na no ũrĩa wĩ mũhĩnju. Wethe wĩ mũhĩnju. Ate mũthee araruta wĩra ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo mũthee witũ niĩ yani ngĩmenya ngorete akĩruta no na ngĩciarwo yani arutaga kũndũ gwĩtagwo Mbata. Arĩ ndereba kũrĩa Mbata. Wa Limuru. Nake Mathi nĩ wĩra ũrĩkũ araruta hĩndĩ ĩyo? Tũtari tũtiatumithagia. Hĩndĩ ĩyo arĩ na gatuka. Wanyu. Ngĩmenya. No rĩu twekĩte niĩ ndaciarwo rĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ ngwĩciria nĩ harĩa ndambiri kwĩmenya. Ndambiri kwĩmenya tũgĩthama kũrĩa twaikaraga. Limuru. O Ndeia bado. Tũgĩũka niĩ njiarĩirwo kambĩ, ndereirwo kambĩ. Ira ciana cia kambĩ. Kambĩ shopping center. Ihĩ cia kambĩ. Icio. Koguo ũciarĩirwo kambĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu mami nĩ biacara araruta. Hĩndĩ ĩyo arĩ na nduka. Rĩu ti nduka akoragwo nayo, akoragwo na thoko. Akoragwo thoko thaa ici. Thoko ya Limuru. Endagĩrio hau. Limuru. Tũgĩra indo marigiti. Oh, very good. Exactly. Very good. Koguo rĩu nĩ waciarwo na waingĩra cukuru kũ? Cukuru ndaingĩrire natharĩ hau yetagwo Ndũma Nursery. O hau mũciĩ yetagwo Ndũma. Nĩ taguo yetagwo no nĩ hau Boroti. Getaga shopping center gaitũ getagwo Boroti. Wanjiro wa wire is watching. Ndikamũgwete mũno. Sorry. Tumia ndĩ aingĩ. Ndine na ũru ndauga Wanjiro wa wire is watching. Oh, nĩ wamuona? Watching. Sasa mama. Sio fujo andũ aya makona mĩndĩga mebunjo mendaga kũnanio. Ona tawe. Rasta. Fujo. Ndodaga kũnanio ĩrwo ndũkainũke. Njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ wetĩkĩra nĩ kũigwo. Tũtirĩ wewe ndũrĩ njorua-inĩ. Ndũrĩ njorua. Ũgũthiĩ he gĩtoero.
tukiumenja njira tiriri waigira natharĩ retwo ndũma igetagwo Kadũma nasari Kadũma igetagwo Ndũma nasari ndimenya hetanagio na ndũma niki tondu ndiri ndũma kundu gwitwo Mboroti Thigio no yari kanitha-inĩ gwitũ hau tuthomaga kanitha no ho natharĩ yari ukigira ndũma ugicoka nĩ ũkũingĩra primary ku igothi kundu kwa ithathire ndi wa tene tondu riu riria gutugwa nyitire ndahotire kunyita guturi no miaka yo ni miyo ithu twanyitaga gutu riu ndahota kunyita gutu ni ndekire ati na ndatiga kwimira ndirikara muthenya umwe ndi nathari thini wa maundu maria ndirikara mamwe muthenya umwe ndemiriire thiria tukirorwo ithuothe na thutha ndakinya mucii ri mami ndakamenye tondu yo ni mbara ingĩ na no igua wathambio ni mukuru wambaga gukaruta ũgagate rĩu ningĩ gũkorwo ũtarĩ nĩ thĩna ũgĩkatea ĩyo nĩ mbara rĩu ũrahũrwo igĩrĩ kaba ũtangĩgĩteire ũremĩra nĩkĩ to ũrimũ rĩu ndahũrirwo mbara igĩrĩ ona amenya ndĩgateire nĩ kwĩmĩra na rĩu no igua ningĩ ndirĩ nĩ ndĩgateire kaba ingĩkĩrĩ nako gathambio ikwende mami ahũra ngona tatarĩ mami witũ gũkũhũra rĩu ngĩcoka ngĩingĩra primary kũndũ gwĩtagwo Thigio primary watiga kwĩmĩra oĩga rĩu ngĩingĩra Thigio primary ĩrĩ o hau haitũ kũu ndathomeirio stand 1 2 muthe akĩnjenjia cukuru ũgĩcenjio akiona mũtũti wa kũnyita maũndũ na ihenya nĩ ũkwendwo private Rĩarĩ na kĩoreki kĩrere mũno na mwana ũyũ wake rĩu igua nowe wa kahĩ ũgĩtwarwo private wetagwo AIC Nderu Academy rĩu ndĩarĩ haitũ no nĩ yarĩ handũ hanenanene no igua no ngũgĩkena tondũ hĩndĩ ĩyo ngari citiarĩ nyingĩ nĩ wakuo nĩ ngari twarĩhaga ng'ori ũgĩthi cukuru rĩu twarĩhaga ng'ori twakuagwo na matatũ marĩa ma face me marĩ ma pick up rĩu ngĩthiĩ kũu nĩkuo ndathomeire kuma class 2 nginya class 8 rĩu kũu mũthee angĩkorwo nĩ akũhota gũgĩtũra private ndereba ndũrĩ na mathĩna ma bithi utirĩ na mabithi tondu andu ni metuaga kuigirira mathina ri ni maudira tungarara muno amutheka meinyiriri kama murarire no arihe bithi wow that's so bithi ni arihaga muno yes yari na kioneki kinene muno na ciana ici ciake yani maundu meyumiragia uyu mari uyu no ari umereria andu mundu wekaga ati muno ni bithi ni no igwa hindi ru araruta mbata na ithu ngina tari gutumithia tutingiatumithire ndio kana kuiya maiyaga tata ndie ndamenya kana gutugurira ndarutaga sto ya kana gutugurira kana kuiya maiyaga ona tu agĩkũrire undu baba anyu angĩmũrehera tari muthenya nĩ gĩtuĩkire ngũka nakĩo ici no kũgũra wari gũkĩrora ũguo nĩ kuiya maiyaga mbata ugikita baba anyu mũici ona korona kuiya kĩiyaga ũkũrĩa arutaga nĩ twakũrire ĩni ũkĩrĩkia wega ngĩrĩkia wega no rĩu nĩ kũhĩtũka nĩ acoka nĩ mũkũgĩra mote wanyu tuma ha mũthee nĩ acokire agĩtiga wĩra nĩ acokire rĩu agĩtiga wĩra akĩgũra kamatatũ garĩ twetagwo tũng'othi akĩgũra kang'othi karĩ KMR 683 ona ngakĩigua ngenete mũno tondũ gwitũ rĩu nĩ wĩ mwana rĩu ndona akaba rĩrĩa arokaga na kĩrori ndamakagi ihĩ cia kambĩ mũno nĩ mũrire mũthenya nĩ okire na rori kũhĩtũka kinya iti kaja nĩ njiguire moiga atĩ mũndũ ũrĩa ũroka ndangĩaria gĩthũngũ nĩ ndahĩtũkire no ndagĩthire secondary wetirwo cukuru ĩrĩkũ ndathire cukuru wa Thigio Boys Secondary School niĩ na akwa thomeire ndeia yothe hau haitũ kũhũputi kũu ũikaraga thaa ici no nĩkuo njikaraga nĩkuo ndauma ngai atĩrĩrĩ cukuru rĩu kwanja wa secondary rĩu nĩguo wagĩkuhĩrĩria haitũ biũ tondũ ona itingĩgĩkinya mita 500 koguo wathi is a day school yarĩ boarding na day school kũu yarĩ ngayanie boarding na day no rĩu thaa ici nĩ full boarding rĩu we wathiĩ day kana boarding
Ngai no bude hanyuja bude hanyuja na gugikora ona gukire kubudi riu ni ndari ndi mwana ke waceragirwo tondu ni ndacomokaga uguo andu makamenya ithaa ni ithiu tondu igwe wi hakuhi na cukuru koguo watinda ukiira mathaa kandithambe kaundu ta kau ndige ha gwithamba tutiethambaga secondary gwithambagwo Saturday tigecirie ndethamba o muthenya riu tanjira atiriri no ingira Thigio high school ndaingira Thigio high school ni uguthoma na mathina moremi wakimenya ndari muremi na kina ndirakwira ndiroria tara muremi agikorwo no wamba gucererwo ri ni uguthoma hau ni hoturi guthoma ndi andu aria aciarirwo ginie tondu ndi andu aria kuremia andu ni kirathi ndire mathaa meho ingiathomire na andu ni kwi andu athomi na matire bahati ndimenyaga bahati yuraga kwi mundu ukoraga ati prep hau mabuku ni ndire andu cia prep tikana ndire PE tikana ndigwo mathaa ni makinyire ma kuinuka guthoma ucio tibote ucio tinie ai yasa no riu no ndiakire mukigunie kana ukindora guo ni hara mundu ndirenda kuga ndirenda guthikira ndagithoma kuu ndakirikia ngina form 4 utakuingatwo nie suspension ndahetwo rimwe tu niki na ndiri muremi uguo na nigutira twatirite ntweragwo tuthi Juma Saturday riu ni ndatirire tondu ndona atiri turerwo tuthi Juma na arimu matiroka riu ni muthenya umwe ni ndatirire deputy tondu ni endaga kuhurana na undu ucio ri akimenya egutuingata suspension no ni ndingiuga ni muingate wiki tondu barere ingitungio ni njuru riu ndokiraga o rucine ngekira uniform wiki yothe tugathi he library ku kundu gwitwo he kanitha wa Catholic kuu ni kuri ma sisters alungu makite library kuguo ndokiraga rucine ugathi kuu library riu ni gwagikinyire muthenya wa gugicokio ni muciari na ndoi ni ati ndiari muingate wiki ngima ngamuonereria ka office ka deputy we guthio haria ni ngehitha tondu muthenya ni andu aria megukuhura mbere ya mwarimu uguo ni ari na kiroto kinene nani kana mukimona ni cukuru ndaingatirwo o rita rimwe tu koguo ni wageririe we ukigeria exactly no githoma wega na ngithoma na muthenya kihotora wega koguo gutire nguri cia kuingatwo na muthenya va murarire kuma tene na fithi ni arutagira muno ukamucokeria ngatho wakinya form 4 Thigio boys ni wahetoka ndahetoka no he maxi cio cia ndugi matahetokaga muno na matagwaga muno no ndiakire ndi no yari hau njega waigua ni auma ndini uguo ni uragiciona haria ire hau handu ari ugi no githoma urenda hihi gugatwika ki guthoma ukaorundite o uri ura miaka irathie to mundu wothe akiingira form 1 akwa akienda pilot aingi kana ndagitari niwe ucio ugakora physics ithabu ukora ni ndirahota to ni ithabu ri na y na x no renda anja ndigakorwo na y na x ndariga gucitwara ku 2xy 3xy uri ndi ndari ithabu riu ndie ndeka ndi secondary na ni undu ni uranogia ndie ndenogia naguo kuma tene joria njiriri xy ici urenda anja itai na xy gucitwara na zi hau ciendwa ti no metagwo vector kana metagwo ndu magathemba bana tawatho na njira tere excel na waidu ha gucitwara ndingiona na kemu ni maundu riu thia orundite no igura ri pilot ona xy ici nene ciane mari ukingira we mono wendaga ki gutwika ki pilot ti maundu mau maritu ni ona mwagweta kiundu kiritu makia ria na no uga neurosurgeon karoga boguo karora kandu ni maraigua kwaja wacuthagio ni maigua na hindi wakigua na mundu ungi na ndui neurosurgeon iyo ni chemistry gigucanga mathabu magigucanga na physics ni kujanga maundu mane marathi makirituhaga ria muico ngwiciria ngirikia ndenda atua guide tondu ndie njongora bindi yo ndiramenya roigwe na maundu mahuthu Mount Kenya maundu mau ndingiremwo ria muico ngiuma ria ndari tua guide na kanyoni kaya ni bucha kanyoni kariku kare ururu wetu ngari ni kwira thungu kanyoni ni ukumera no githungu urendwo na githungu no ndakiui githungu giakwa giathukire ndauma cukuru ndimenya haria giathireire kuma pilot tuka urenda tu ngirikia ndari tu guide haya ni warikia na ni wahituka uri kagio kapia kuragwo ngoro ni muciari tondania benda mbire ngiuri tu guide uri uguthie ku uri onaganaga nau kiona ni mari ngukietherwo tu guide nu riu kwaje hindi ni ho thukagio mutwe biu riria warikia secondary
Riu kwina maundu maingi mundu uyu arakwira kwanja riu undu uria uthekagia mami ajiraga muthe nake arenda mami wanyu arenda ki tau muthe kwi nyamu ingi endaga kundwara cia hoteli na kabogo itagithire Ngara mami ararire akiningera ona muthe ndari amenya ni mami waningirire tondu twari turoke rucini muthie uruga kuri ndathia gutwara hoteli ati menye maundu ma kuruga na andu ngari ndwara rucini muthe anjitire ngiuga acha ndigathi ukiiga na elivo no ndio angiko njiga logo na tiko hote elivo no elivo media ogera mwana gukira mofamu tananyia tajira mukuru wako agikuringira uda muthe ndaramenya ni mukuru ningeire mukuru we arenda kothi iriko ajirie ndugathie riu mukuru nake ajiraga riri hindi ru niguo hekothi ya kiria sita plant operator ici cia maragita na andu hindi niguo irambia gupikini hindi maragita moka mami ajira ninge kabayo nawe urenda yeko Uno igwe ne ndaire mbaũ tondu mami arakiningira nderia muthe ndigũthiĩ na urenda tu a guide ru rĩ nyambire ndatigana nayo tondu njĩrirwo ndigakiona mũndũ ũngĩ connect mũndũ ateagwo mbaũ ihinda rĩu ĩ nĩ aciari rĩu rĩa mũico rĩ ningĩ rĩu ngĩkĩona ĩno ya maragita nderwo rĩ na arĩ hakuhĩ kũrĩhwo ningĩ ngĩona rĩu ndĩtindaga na mawĩiro arabu rĩ anake arĩa mũrarĩkiri nao rĩ ũramona heka envelope keho college cigũkoragwo nako ukuite tubasa tukanya mukarone kagathaka ngiona riu kabako ngiona kabako ngiona riu kabako college ningi tondu kuria nditindaga na gakiria na kabairo gaka na gabairo ngiona riu ningi kabako college riu ni gwetha kothi iria huthu itekungia mutwe ngambia gwika social work and community development ino ya ma NGO radio ndungi wayo ateithania aguteithania ndire kandikwo nu no riu ndona kande ngiyetagwo Robert yahikanitie gwitu riu ndona Robert ni akanjethera tondu ekagere ahuthu riu ndathie cukuru ningi githiire mete kahora riu ndaingĩria college tamutige ore mogoroki kwe mwana wa form 4 ararĩria atĩ nĩ cũrũ ya kothi atirĩrĩ gũtarwo atĩa Ngai ũkũmera atĩ rĩu njĩra we waiga ndũkwenda mawĩiro toni rĩu mawĩiro rĩu ningĩ ndindage na mawĩiro rĩu na no rĩu mũndũ hĩndĩ wakwe mũndũ mũkĩgu mũno ndũngĩrwo tũtauni ona ingĩũrio nĩ mũndũ thaa icio no ũragĩire B batiĩ eke makanika kĩndũ gĩgũtũra kĩmũteithĩtie ti maũndũ maya mangĩ ma mabuku kĩrona mũndũ arathiĩ university akahana ta athũkire mũtwe mweciria ũnaigua ararĩ na expectation nene mũno na mũtũrĩre hau nderire andũ atĩrĩrĩ andũ aya mararĩkirie cukuru wona wona njohi waigua ikĩhũrwo andũ arĩa marakua nĩ andũ arĩa athomu marĩa mathomire tondũ mũndũ ũcio mũndũ wagĩa akĩhoketie yake hau yothe na mũndũ wagĩa ehoka Ngai na riũa ona kwarĩ na ngiri 48 ada gũtua andũ acio othe nĩ akĩgu ti gũkĩga makĩgĩte nĩ mathomo maramaremire no we no ũndũ ũngĩ angĩka ũcio nĩ makũhonoka nĩ mekũhonoka arĩa nĩo manyu nĩguo mũndũ ũrĩa ndarĩ na mwĩhoko mũnene no rĩu mũndũ wa tatara tina rĩa publish ngathĩti-inĩ tũraga kwĩra niĩ ndarĩ nginya ngathĩti-inĩ ejohi tatara mũkĩnyua nake kago kĩmũgũrĩra warĩ na nikio urakora riu andu taguo na andu ni marahurana muno na njohi muno makaiga andu ni maranyua njohi muno andu mabatie mundu wina thina wa meciria na wahurana na njohi no arietha gwa kumiona ubati kwamba kuhurana na murimu uria wake wa meciria tondu riu no igua arathi njohi ni mathina ma meciria riu eri protopoleta na mukawani ciare barathi wakai waingira college iriku Dio kana tuige akoragwo a uchumi house yetagwo Nairobi Aviation Oigwa no irangenia tondu riu oigwa ndi Nairobi thĩinĩ akĩnyona harĩa na sharpshooter na ka envelope rĩu metio arĩ kĩndũ mũhuko ureka social studies etagwo social work and community development yarĩ yake nduĩ social work to ti maũndũ maya ma mũteithio na andũ ndũrakĩnyona ndĩ harĩa Ngai woma rĩu rĩ nĩ acokire rĩu ngĩthiĩ ikirema ndamithomire mĩeri 6 tondu rĩu rĩ kĩrathi gĩkĩ ona tũtiathikagĩrĩria college nyona ona nĩ kũiyĩra gũtheri
kigerio gioka uragia giothe tondu aigua atinda na ibuku haha ukiiyira riu tuiyagira giothe ngiigua kwina kingi gitagwo kianeki kiroka kiu gitiyagirwo na ndiwe ona kimaundu maria thoma ona kabande tene ni tene muciari atana riha mbeca icio iterera hau turugie itha ngai ni Januari ndirenda maundu serious ukandani wainaina na no menye wena andu 3,000 na metereire kuigwo rimu ngunde mai ma mini ruko ma ndiona uteithie muthikiriria na ma mini ru mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Vata munene wa githomo ni ku replace an empty mind with an open one. Na nikio goko NIPS Technical College twikirite mitaratara ya gutigirira ati murutwo ni agia na exposure ikumuhingura meciria. Tuli na available opportunities kothi ta journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kuri arutwo aria mararikiria form 4 na kothi ingĩ nyingĩ. Goko NIPS Technical College uli na guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake nirathie na mbere. Tucerere campuses ine citu Thika Road campus Ruiru Kibo kana Nairobi CBD campus Anglo House ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimu 0111030100. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Igano finya igatsu igere mwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Uhoro cio konie nyumba ni hari handu witaide au nyita mukono biũ wega. Gutire nyumba ya raithi ya milioni 3,200,000. Icio ni cia andu aria o mari. Ugiona ukiririria hanini tondu na mwana ndangĩgĩciarwo na kĩrĩa gĩtheri. Mimi nimezunguka duniani kote, tuko na nafasi 500,000 ya Wakenya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Oma uigĩrĩrĩku no shaba. MCA za kiama kia Jubilee Naikuru kwanĩrĩra kunyita mbaru mĩto ya President William Ruto na gĩkundi kĩa nyakenyua kia Michael kirenda mũgũnda wakĩo ũgitĩrwo kumana na igeria rĩa kwĩgwatĩrwo. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩciemera ho njĩtagwo Dan Wainaina. MCAs a bunge ya kaunti ya Naikuru arĩa mathurirwo na kiama kia Jubilee rĩu nĩmanĩrĩire ũnyiti mbaru wao kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza rungu rwa utongoria wa President William Ruto ũrĩa ũkũmanyitĩte ũgeni thingira-inĩ wa iregi rũcinĩ rwa ũmũthĩ. MCAs acio arĩa matekũnyihiire 120 megũtongoretio nĩ mũmbunge wa gũthukio Sabina Wanjiru Wachege hamwe na memba 28 a kanja ya gĩbũrũri ya kiama kia Jubilee. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ kiama kia Jubilee gĩkoretwo na ngucanio cia ũtongoria iria ciambĩrĩirie thutha wa gĩthurano kĩnene kia mwaka wa 2022. Tutige na icio, gĩkundi kĩmwe kia atumia nyakenyua itũra-inĩ rĩa kia Michael gũkũ Nairobi nĩ mahoete thirikari ĩingĩrĩre na ĩmateithũre kuma moko-inĩ ma andũ arĩa makoretwo magĩtua aramati a mũgũnda wao. Marauga atĩ kũrĩ na itanya rĩa mũgũnda ũcio kwĩgwatĩrwo. DM Mwaganu wa Gachara no aratuĩkania werũ gũkũ Gĩcuka. Na rĩu nĩtũkiugĩte nĩ mũico, tũtikwenda akiri arĩa rĩngĩ mbeca citũ. Ithuĩ tũtirĩ na hinya tondu mutumia ni onekaga ta atarĩ na hinya. Ni amemba timi ya gĩkundi kĩa nyakenyua arĩa nĩo ene thothaitĩ ya mũgũnda wa gĩthĩnjĩro ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa kĩa Michael gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathare gũkũ Nairobi, arĩa maracakaya mĩtangĩko mĩingĩ mĩrũrũ ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ mwahũmwe wa atongoria ũrĩa hau kabere ũrakoretwo wĩthecereire matamu-inĩ ma ũtongoria wa thothaitĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa maroiga ũkoretwo werekeirie mũgũnda wao kũnyua kagero na thengia ya gũkorwo ũrĩ mwĩgitio mũnene kũrĩ magana maingĩ ma atimi ya gĩkundi kĩu kĩa nyakenyua arĩa mĩaka-inĩ ya hau kabere makoretwo megĩrĩire na ngumo ya mwanya ya ũthĩi wa nyĩmbo cia gũcanjamũra atongoria na makĩria thirikari-inĩ ya mwambĩrĩria wa bũrũri ũyũ Jomo Kenyatta. Mũgũnda ũyũ witũ twaheirwo tene mũno 1980 kĩndũ na twaheagwo ũtuĩke witũ wa gũteithia nyakenyua ya Nairobi, na nĩtuonganire twĩ ngurubu cia kuma kũndũ kũingĩ kinya ona andũ a kuma Starehe tondũ magitaragwo no a Nairobi,
tugĩũka tũgĩthondeka gĩthĩnjĩro gĩkĩ tũgĩaka tũnyũmba twitũ tondũ nĩtuo tuonire tũngĩamba gũtũteithia nĩguo tuonage kĩndũ gĩa kũrĩa. Haha tũngĩaria na thimo rĩa atimia arĩa aingĩ ao makoretwo matarĩ na matanya ma gũthima matonyo mangĩ merũ ĩia wao nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ ũkũrũ. Maroiga atĩ ũhoro nĩ ũkinyĩte handũ na magatuĩka kwagaga ona makĩria makĩongerera atĩ ona thengia ya igoti gũthinĩkania mĩto ya ũtongoria ũcio wa hau kabere makoretwo makĩhĩtũkĩra ihinda-inĩ rĩritũ rĩa kũnyanywo na gũthinĩkanio nĩ mbarĩ ĩyo ya Kinyũkia Njoe. Nĩ tũcirĩte macira maingĩ tũkarĩra mũno ona tũgathiaga igoti-inĩ na andũ angĩ matarahota gũthiĩ. Tarĩu nyũmba ĩno ritũ tũrakire na nĩ tũramĩakire na thĩna mũnene mũno tondũ waria nĩ moigĩte tũtigwaka tondũ nĩo marendagĩrio mũgũnda ũyũ. Wende Njeri nĩ mũtongoria na mũramati wa rĩu wa atimia acio ũrĩa ũrauga atĩ nĩ thoni kuona ona atongoria amwe a kĩũteti kuma gĩcigo-inĩ kĩu makoretwo marĩ athiriti hakuhĩ na andũ arĩa makoretwo makiuga atĩ nĩo aramatia mũgũnda ũcio na arĩa nĩamaigĩrĩra marĩ na mĩto ya kũhahama mũgũnda ũcio na mũthia kũiganĩria mũhuko. Mũgũnda ũyũ tũrĩ atumia nĩ tũkoretwo tũkĩenda gũturio thikũ nyingĩ ona hĩndĩ ĩyo tũratũragwo igoti-inĩ no ateti mokĩte makanda marĩa marĩ gũkũ makĩenda makorwo makĩendia hamwe nao. Ithuĩ nĩ tũrera president tafadhali our president nĩ tũkwendete na ithuĩ twĩ Nyakenyua na tũrĩ atumia makĩria ma ngiri ta 3 na amwe ao nĩ akũrũ mũno. Ithuĩ president nĩ tũrakũria gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaga. Nĩngatho DM andũ ethĩ kũrĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mathiĩte na mbere kũgunĩka na mathomo kũhĩtũkĩra ng'enda cia kĩrĩu mathomo marĩa marathagathaga mĩeke ya mawĩra. Nĩ mũtaratara ũrakinyanĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩwe Peter Kĩhũngi na ũnyitanĩri na ministry ya mbeũ njĩthĩ George Kimani harĩ metumi. Orire mĩeke ya mawĩra ng'enda-inĩ ithiĩte na mbere kuongerereka na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Nake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhe andũ ethĩ mweke wa gũthoma mathomo ma ng'enda-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirie taũni-inĩ ya Kangema hĩndĩ ya kuoya gĩkundi gĩa gatatũ kĩa andũ ethĩ arĩa mekũgunĩka na mathomo maya ma ng'enda-inĩ. Mũbango ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkinyanĩrio nĩ thirikari nene. Thaa ici tũrathiĩ gũkinyanĩria ciana kĩndũ 130. Ya mbere twambĩte kuoya ciana 45, ya kerĩ ciana 42, ũmũthĩ tuma na ciana around 25 iria irathomithio nĩ NGCDF ũhoro-inĩ wĩgiĩ computer a course ĩrathi for 4 months gũtarĩ kĩndũ mararĩha na ithuĩ tũramarĩhĩra. Ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ tũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũtaratara ũrĩa thirikari ĩnaguo wa online jobs nĩgetha ciana citũ gũgĩthiĩ gũkinyanĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũbanga na kwambĩrĩria digital hub tũkorwo ciana citũ already nĩ ithomete. Na nĩguo kũgacĩrithia mũbango ũyũ thirikari nĩ yũkĩte na kũndũ kũrĩa andũ ethĩ mangĩrutĩra mawĩra maya. Konza City already nĩ tũpromisete nĩ gũtũhe 100 computers. Kwa ciana ici ciothe tũkoretwo tũgĩthomithia immediately nĩcio cikũingĩra thĩinĩ wa digital hub mambĩrĩirie immediately kũruta mawĩra tondũ nĩ mararuta rĩu thaa ici mararuta na thimũ ciao nĩ mararuta rĩngĩ ona rĩngĩ gũthiĩ cyber-inĩ marĩkia gũthoma no rĩu tũgũka thĩinĩ wa digital hub thĩinĩ wa program ya thirikari ya William Ruto ya Jitume marĩkoraga mawĩra me thĩinĩ wa portal area. Koguo arĩkirikaga aklik akona kũrĩa kwĩna mawĩra tondũ thirikari nĩ ĩra negotiate ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa online jobs handũ-inĩ hao. Na rĩu rĩtana nĩ rĩkĩtio kũrĩ andũ ethĩ kũhĩmbĩria mathomo maya na nĩguo matuĩke a kwĩyandĩka na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. First cohort and the second one they have already graduated na wamenionyesha at least whatever they have been taught wana utilize whereby wana make from $5 to $20 online job wakitumia platforms zenye ziko. There are some wenye wanatumia Jira, wengine wanatumia Jitume programs. I wanted to start up with computers, then our MP came and said that he will fund us and we are grateful. We hope that tutakuwa sawa na the thing these basics that tutasoma zitatusaidia. Kameme FM kuma Kangema rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Macio nĩ mohoro ma thaa thita mangĩ mohoro kumamũkĩra ciahanda thaa mũgwanja njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ.
magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi. Thirikari ya Kiambu County nĩ ĩroria onjoria othe a baa na endia a njohi kweruhia marũa wĩna kothi ya plant operator wĩna wĩra Kenya kana diaspora tondu bara na manyũmba nĩ irakwo thĩ yothe. Mũciĩ ũyũ rĩu twĩna Hongera special offer ya 30% discount na oho ũkongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Githũngũri, Kangare, Nyeri, Karatina, Kikuyu, Gatũndũ, Keno, Rwaka, Gaciĩ, Kavati na kũngĩ kũingĩ. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705 050504. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Thank you so much. Ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na asante sana. Ũratwĩrorera kũrĩa live on Facebook nĩ twacokereria. Thank you so much. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtarani woma njorua ya kothi. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Samueli Bote wa Njogu kuma kũrĩa Ndeia. Thiĩte wega nĩ ndĩrona mũthĩ andũ no gwĩthekera marethekera koguo maũndũ nĩ mega. Nĩ ndĩrona Marimonaz Bote wanyu rĩ Master Devi nĩ ndakuona acio me live AC Wainaina Grace Wangari Veroshiko uko na mafans wengi sana Mbote Karo mamake Abi nĩ aranyua tũmaĩ mineral ucio nĩ kũiwa Jacqueline my crushi my crushi gũkũ nĩ magĩũkire hikia kuothe nĩ mokĩrire hau koguo Daniel Kamau Kayole Junction Jimmy Kirohe Alex mũrĩngĩ mũno nĩ tũkũmũtambũra nĩ ngatho gwa Kameme. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Niĩ ndirĩ ndakorwo na njũru ya mũthemba ũyũ. Actually nĩ ngoretwo na ĩmwe ĩtarĩ very serious. Ndire serious. Yetagwo Ithaka wa Jane. Acuhaga na gĩtĩo. Ũcio nĩ agũaga ndiũ nĩ kĩahutĩtie. Aikarire akĩgarũragwo. Wa kanitha itũ. Nĩ acungaga. Nĩ wa kanitha kanyu. Nĩ tũgĩthiĩte wega. Nĩ wega we ndũngĩgĩa stress atĩ nĩ ngori ndera mũndũ ũngĩ tũgĩũkanie thitha njigua andũ he andũ heire lift na na nĩ ũrerwo atĩ ũthiĩ ikũrũkie ngari ĩna irio cia mũkũrũ waku acio mũthĩ ndĩrĩ oĩ na gĩko nĩ ngũrũgamĩtie haha Westland andũ acio manjũri nĩkĩ gĩatũma acagũre ngari ciothe akũrũgami nĩ ndaka tondũ kũrĩa gwitũ nĩ kwa ndaka kĩrĩa one no gũtirĩ ũndũ ũngĩtũme ko ĩtakuĩte waru atĩ kwĩraga andũ ũrĩa ũgũkuĩte he madamu ũnjĩria atĩ nĩ ũtũninagĩra stress ndamũria atĩ utanakinya ha stress mũruta ko stress niki gĩkoragwo gĩkũgia ũndũ ũtangĩhota gũsolve ndũbatie gũkũgia nĩ thĩna wa mbeca wĩ naguo na ndũthiĩ kũiya rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩsolve naguo no kũiya na ndũrĩ nacio thaa icio niki ndũtigane na maũndũ ũtangĩhota ũndũ ũtangĩhota tigana naguo ndacoka ndamwĩra kĩu kĩngĩ nonga wendo ndamwĩra mũnyamũ ũcio ndũtũraga wĩreke ngũteithie mũrata wa Jesu mũnyamũ ũcio ndũtũraga wĩtagwo wendo rĩu koguo gwĩ stress na wendo rĩ ũrĩa stress na maũndũ mathiri wendo nĩ wathirire ndũtũire nĩkĩ gĩkuo biacara ogeithio nĩ Polycarp hinga ndageithĩka mũno mũthuri mũrata wakwa tanjĩra rĩrĩ wendo ndũtũraga onga kwanyu ndũtũraga kĩndũ ko nĩ ndĩio ũtarĩ kuona nĩ gĩcagire haha Nairobi waja wanaikara Nairobi njĩra ũrĩa ũrenda na nĩ ngũrĩa ũrĩa ndĩrenda maliza hiyo maneno haraka bana wale hapo pengine na stress wedo ni la stress on boyfriend kana girlfriend hey Niki urutuamenya na turi agima ndio mami ya joe miaka igana na go stressaga wewe enda bari
Ira tugithi ungi stress ni nona stress ni kindu gya kuigirira tondu ni undu utangicu Timbote ni wazimu ngurie ura stress one mbia na nduri nacio na ndwithie kuiya ura stress one mwanake kana muhiki na ni akuregire ni wikiaja wewe nani songa mbere enda kwa mwingine kuna mwingine anakugoja ninge tiga kwenda kindu urona gitiga kwenda we thie kirathi giaku na kirathi titajigire gukwenda ngukota ndokehota niki awa ndole mugi ndokuhota niki ndeigire wa matunda Nari matunda mangiri hau gatinda akiheana ng'ano gatiga ndendi guoya wenda na handu ungiendia guoya ndũngĩkĩnyana nĩkĩ nĩ andũ maigĩrĩra maũndũ manene ndũngĩhota nĩkĩ ndirendi maguta yaka mambia cigara nĩ yarĩ mici ndũkwĩrwo nginya ndũyake yarĩ mici ndũgeke atĩ nĩkũhĩa kaye nĩ mba rĩu niĩ nĩ mau pa o makorwo ngari-inĩ ngariganĩrwo kwĩyaka makorwo ngari-inĩ yakaga wĩ bara he indo igĩrĩ nguaga ngari-inĩ rũroni na maguta njage kakahutĩria hau nĩ ũthiaga ũgakora andũ bara kũrĩa gwitũ nĩ gwagwĩthamba na kĩrai rĩu nĩ process nene ti ta inyuĩ mũthiaga caba-inĩ mũkaihorera hau rĩu nĩ kĩrai rĩu nĩ process nene mũno ũngĩkahiũhia maĩ rotware nĩ njorũ ya kothi kana rũroni nĩ mũrata wakwa mũnene oma narĩ mĩci narĩ mici Ngai ta njĩra atĩrĩrĩ nĩwe wĩ njorua ya kothi na nĩ ũratara anake ndĩramatara na kũmatara na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ũmere ma kũgĩa iti kuo mũico ũthoni warĩ na kĩtaria mu nĩ ngũga ndoka njorua ya kothi kahostwo ndũ kahota gũkũria ciũria njega no njanĩirwo ta mũndũ ta gũcomba mwenja niĩ nĩ njũĩ andũ aya aria heka level keho nona mũndũ wagĩa D+ ĩkuambia D study D plus na C minor acio ti andũ makorwo marĩa kĩgu nĩ andũ ũgĩ mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ ũgĩ kĩmũtũrĩre na ndũngĩũhĩga cukuru na ũhĩge maũndũ maya mangĩ it is impossible ngina handũ hangĩ tũrarĩ mathiko ma mũndũ cibũ witũ araugire atĩrĩ cibũ wa gwitũ augire ndũkanakene mwana waku above average yes ti nĩwe mũgĩ mũno nĩ ũĩ maũndũ ahotaga kũmeka ũcio nĩ mũtino koguo ũrahera kĩ haha nĩ ũranyona wenda kũhe D ya plus taya Wanjirũ arĩ na D study ta njĩra atĩrĩrĩ Mbote tũcoke njorũ-inĩ ya ngothi Mbote ni chairman haya nĩ wathoma social activity etagwo social work na community Nairobi Aviation How old are you by then Daisy Guy kuri keu old enough how old are you old enough nĩ nginyĩtie rĩu mĩaka ĩno ya rĩrĩ are you on that floor rĩu nĩ ndĩrakinyire rĩu ya gũikaraga na ndawa mũhuko kũrũngũrĩrwo kwaga toro warakinyia mĩaka 30 tũmĩrimũ kũrũngũrĩrwo kwaga toro nĩ karĩkũ kangĩ kagia mũndũ gĩkiha you're on that floor yeah very good rĩu nĩ waigĩre Nairobi Aviation wathoma mĩeri 6 ndathomire mĩeri 6 twĩkaraga ũthĩĩru mũno kĩndũ kĩrĩa kĩanemagia mũno rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ nduthi iroka rĩu Sunday nĩ ndĩrathiĩ ngakua na nduthi yaũ okũne ũguo nĩ nduthi tikĩaga squad kona na mũndũ arona mbia ũngĩkĩrara wĩ ngiri rĩu yanyonagia atĩ ta wĩra ũyũ wa social work ngandĩkwo ndĩhagwo mbeca cigana no ũraigua andũ angĩ marĩhwo ngiri 17 no rĩu niĩ ndĩ haha ngona atĩ nduthi atĩ nyinũkire na ngiri ingĩkĩruta thikũ 7 na ti ngiri 7 thikũ 30 na ti ngiri 30 ngona nyamũ nĩ maũndũ marĩa marathiĩ magatũma thiĩ menete cukuru hĩndĩ ĩmwe ningĩ nĩ ndehirie mũno na aciari ona matirĩ mamenya tondũ thimũ yakwa nĩ yakuĩte gĩcicio rĩu ngĩtĩĩra kĩrathi rĩu nĩ ndathũkũmire na nduthi weekend kwarĩ mande nĩ ndirikana kwarĩ mande ngĩthiĩ haha Koja nĩ ũthamire ndĩia gũka ũthĩĩrũ ndaikaraga ũthĩĩrũ kwao
Ugikomborera. Ndio niguo riri. Nairobi titari u andu maikaranagia mari aingi. Utuikara na classmate ingi yakwa twathoma nake secondary etagwo Karanja. Mugakombora. Ibe arathoma Kenya Poly na ni ndi haha. Riu hindi mwe riu niguo nguthite guthondekithia thimu. Ndera fundi ucio anjira mbeca iria arandihia ngimwira tamba urona roi. Oneka no kiagire hindi ndamba guthi gwetha gia raithi. Nyoneka no nyone ha raithi. Mwahe wandu ndaharuka River Road yothe ndathi ngina haria Jack and Jill. To kuhituka. Nakora andu aya guthaka farasi. We. Ni kamari. Mathiuruka gifarasi yu. Niĩ nĩ njũĩ nĩ haiyagwo na nĩ njũĩ nĩ haiyagwo ndaigatĩte Kenya nĩ andũ ũrĩa maraiywo ndaigire ta Kenya nĩ andũ ũrĩa maraiywo nĩ ndarĩ na ma atĩ nĩ kũiywo haraiyanwo ndaingĩra hori na hau ndũkanageria gũkinya ũĩ nĩ haraiyanwo kaingĩra ndiakĩingĩra ho ndambia gũcũthia otho mena atumia me haha mararĩa marutage mbeca gũkũ atumia mahithaga gũkũ nyondo-inĩ makaruta ngĩrigwo we andũ aya ngani mararĩa we ngina marakĩharana maharanaga ngina no maharane hau Runu otho ni marona nini mugeni ndiroreire kwirorera. Riu mundu he undu athiurukirie tunyamu turia kahora. Akijuria farasi iko wapi kijana? Kiwe vista kucheza. Akiwa ona mjinga. Bahati yako siku ya leo sijakuitisha pesa. Niyo tondu nindone hare farasi iri na tingionanie. Hapa. Ndio yado akimakiwa unajua ni hapo. Ni hapo huyo kijana anaweza kula pesa. Ngiorio uko na shilingi 200 hapo. Gikiona riu vio ni kiria na ciringi magana mau matano ni ndimenya uria gwathire gikorwo tio ona ndekure kandi ona rimwe ndimenya uria gwathire ngai ukiyo ewe ona ndigokua ngoro yucio athio andu aria mekothi ni ona acio ni njorua maritwo njorua ya wiyani ewe acokiria githiurukirie gikahora kaundu ndirona yani mako mebangite rire ndathire ku akauriri farasi iko wapi haria ndathia go point no igwa ndothe ni marona ha point ire moko ta 10 hapa o haria guthia go point ngi makirwo ondokeni bahati ya huyu kijana siku ya leo we na duona ni kuri uraria biu kindu gikuonetwo ni andu othe na ti sure bet na ni waria riu ndime mutumi ngiurio uko na shilingi 1000 hapo ngiambia mutumia wale hau akinjira atiriri sema uko nayo tugawane 500 Yona kafadie mbeca ici ndi wika njikie kindu kiega ore mwe mu na ni cia nduthi cia thio nacio icio na cia refea ya wiki na gathimo wewe gathimo ne ndigire hafundi koguo no nginya ndithie kuri hathimo neno ni fea iria ndirahetwo tondu ndaheagwo fea ya wiki tondu ndiraikara uthiru riu fea ni yagithira ya wiki ni yari yo yothe na ni ndi mundu wa gwiciri na ihenya no thimu ndaumire hau ngiuga aya mami guku ndakora kurekwo igerio twero wiki no yothe tutigukorwo kuo ariko iruka nyirukite Geinoka utatara noti irio gakora na kothi ndeka ni cia kwandikwo noti ni wacenjia kothi ugucoka wike kothi ringo ndigũcenjia no igwa kothi ino ndireka riu bado ri ni andikagwo noti muno no hatara no atira wiki ngimana ni kuhenania noti iria wakora hau niho ndambirie kumenera cukuru noti nduri na waigwa he kigerio kiroka kiane na gitiagwo amumenyete cia kuiya Uzukuru yathire ni nemete uguo utige ndukerito ta guthoma Nairobi no tari na mbia tamaka andu ni mageragia twaki ngina ndakiura akirathi kia hwaini tondu igwa nduna ne ndungeneo vea muthia ndage kune vea nori riu ka hoteli gakoragwo ha Odioni tene andu a Nairobi tene makoe kendagio chips cia 30 riu ona tene ngari ikurihi 50 tukarihe 70 30 ici cia iguru ri ukaria to chipo hau Omuthenya umwe Ngai no akinjiguireire tha hindi imwe tondu ndi guthoma ndi guthii hau hindi ingi kabanga raini uguo mukariha turi ngina na ngori ya kuriha kiria akuriha tomato agite raini uguo riu mwekiragirwo karia gwo karugamitwo hau iguru ni ndabata hau iguru ri kigu irio ici ndaneo ni kisi ya ritu ho otho ndaneo ciene cina ngina nguku ndacikunjire ndathire Asireagira haha ngari-inĩ ciakwa nja ta itonga iria ingĩ ngari-inĩ thĩinĩ ngĩka ngũkũ ndiamĩkĩrire cumbĩ ndiakorirwo ndekĩra cumbĩ ũkorete ngũkũ kaba mĩrĩe ĩtarĩ cumbĩ nĩ ũkũrĩa cumbĩ baadaye kaba ũgacũne cumbĩ ndũngĩona mathaa ma gwĩkĩra cumbĩ tondũ cumbĩ ũkorwo metha-inĩ na nĩ waigua wahingũra wakora cina ngũkũ nĩ cumbĩ ũkũringaga gwĩkĩra kana nĩ kũũra kumĩra ũngĩkĩra konja rĩu ngĩthiĩ ũguo cukuru nemete rĩu ndĩa mũico ngĩthiĩ ngĩra mami atĩrĩrĩ thomithia ciana iria ingĩ niĩ ndigũthoma
Kianema. Ũguo ndengire niĩ. Ũkĩra ciana ndieriraga. Nĩmũtĩa. Atoigire atĩa? Ameri mathomithie ciana iria ingĩ ci thutha. Cingĩ ithatũ njirĩtu. Airĩtu nĩ mathomithio tuone kana tũgakĩmendi goro. Okay, mamu wanyu akuga atĩa? Ndekũgi mami ndarĩ akararania no rĩu mũndũ agĩkwĩra nĩ aremwo gwĩka atĩa ũgũtindanĩra na mwana ona angĩkwĩra nĩ aremwo cukuru tigana nake. Ũrakĩmbicana nake nĩkĩ? Ũngĩkĩmbicana nake nĩkĩ? Wateithio nĩ gĩthomo. Ũgĩtigana nakĩo? Gĩtigana nakĩo no nĩ ngwĩrie no tuma na tũremi twa nduthi na nĩ hĩndĩ nduthi cioka. Rĩu tũremi ũguo. Haya nĩ watiga. Ona nĩ wathiĩ thĩrũ ũgũcoka gĩcagi. Hĩndĩ ona nĩ ngũtigĩte gũikara thĩrũ ningĩ ndĩraikara mũciĩ. Ndainũka o mũthenya. Ngĩthiĩ rĩu ngĩtiga ũngĩcokerera rĩu ũguo nĩ waingĩra tũtuthi-inĩ ngĩona otho ũrĩa ndĩrona Sunday tiguo gũkoragwo Monday tiguo gũkoragwo andũ nĩ Sunday maumagaraga mũno Monday nĩ ũgũtinda gũtarĩ ũrakuua mũndũ ũthere Ngai rĩu ndakĩambia ũguo kandenge ya nyonia ningĩ atĩ tũgakuage makara he ũndũ mwakuaga makara mũkagĩra no kwa Maathai mũgoka mũkendi makara na no makĩrĩ na mbeca tondũ tũu tũhacũhacũ ũguo tũrenda gũthiĩ kahora tũtirĩ na ihenya nĩ thaa thita na nuthu na tũrarĩkia thaa 8 tũrenda kũigua maũndũ marĩa mothe ũgereire nĩ kũrugagwo gũkũ ndũkũiya ngũkũ ĩthangwa nĩ ndahũta andũ ya nyonia rĩu twĩ nduthi-inĩ akanyonia he kũndũ twagĩra makara gwetagwo na gũkũ Caigĩri nduthi ĩno nĩ yaũ no si andũ nduthi ndũngĩaga no ta ũrĩa ndereba wa matatũ umagĩra ndereba wa matatũ bata nĩ arũgamĩrĩre rĩtwa rĩake ona nduthi bata nĩ ndũgakorwo nĩ ũrũndaga nduthi ciene na nĩ ũiguĩkaga atĩ ũtukũ ũkĩia ndũngĩaga nduthi koguo nĩ wakuaga squad na bata nĩ wĩige mbia ũkĩiga mbia rĩu ndũkaga rĩu ũngĩ nĩ anyonia he kada etagwo Gacanja anyonia tũgĩirage makara na no makara maya nĩ mamũnogagia mũno ũragĩra na rori rori kana nduthi na nduthi rori ya rĩu no ingĩra nduthi Ngai rĩu nĩ njingĩrire nduthi rĩu na ndeto mami ona ndamĩenda ndangĩmĩkenerera tondũ wakĩrĩ no hoti angĩangũrĩire nduthi no ndangĩetĩkĩria rĩu no kũhacũhacũ ũguo kĩkĩ mũkagĩra makara ũgoka ũkendia we ti kwendia kĩ makara nĩ kĩndũ gĩkoragwo na demand hĩndĩ ciothe nginya ũmũthĩ kũnia rĩa makara ũngĩona bara kuua rĩtiriaga mũgũri makara nĩ kĩndũ gĩtangĩaga mũgũri rĩu rĩkinya rĩrĩgũre ona nĩ rĩagũragwo na thimũ ona ndũkinyĩte tondũ riuge makara ona ingĩona bara ndingĩrĩtiga rĩu rĩkuue nduona nginya ndereba wa turera matũra na ikara nĩ tondũ rĩtithiaga mũgũri andũ marakĩruga na makara matigacinwo rĩu twagĩraga na kũrĩa kwa Maathai ndũroiga tarĩ kaũndũ kega mũno ũrauga gakũrega cukuru wendie makara niĩ ndirĩ nderira ũndũ mũtũrĩre-inĩ ndirĩ mathaa ma kwĩrira ningĩ ti kwendi tũrendia nĩ kũgĩra ũrenda kũmetua atĩ nĩ njĩkĩrie nginya gacuku wanyita nĩ mwagĩra makara rĩu okaga ũkendia ningĩ tũkĩruta no mawĩra maya mothe makorwo me maritũ nĩ mawĩra mothe ndirĩ ndamenya wĩra wothe ũkĩandĩkwo ũkorwo na mbia kana ũkĩwambia nĩ maritũha gũkĩra kũrĩa cukuru ũremirwo nĩ gũikara no marathiĩ maritũhĩte cukuru ndingĩacokire niĩ ngathome kĩ ngatuĩka kĩ ona hĩndĩ wĩroraga ĩkũthi ĩno ndĩreka rĩ ngerora mbica atĩ ndĩ social worker njĩra ingĩkĩraga thuti mawĩra mau no nginya wĩkĩre thuti social worker ũgĩthomithi ciana it was not my thing. It is not my thing. This is the wrong choice of a guest. Asa nima. Atara uwe na mede gari. Eso sio wako. Wabatie DJ. Kono maana kothi ciao. Kana we na mugambo ucio waku ati wi mundu Tajera tere. Social worker ndo wekira thuti tuike mwalimu wa gũthomithia ciana. Social worker no ta mwalimu. Social worker ndumuonaga we. Andu marendu kuhe andu mwihoko. Na njĩra ĩrĩa njũru tondũ thaa ici no heaga andũ mwĩhoko na njĩra ĩrĩa ĩbatie na njĩra ya ma. Ũcio no ndĩ ũndũ ũcio wa social worker no ndĩ. No ũrĩa itahũthagĩra maandĩko na karamu ũrĩa twathomithirie. Ndigwĩciria ũndũ ndanyitire. Ngĩkwĩra ũndũ ndathomire. Ngwĩciria nderoragĩra. No wauma Ndeia no na Nairobi no ũrona irĩtu mathakarire makai. Takwĩkaga gĩkarĩ kamũhĩndĩrie. Nĩ maũndũ maya ndĩramonaga Ndeia.
uragikara ukagego na mwarimu utangikigura arakiuga ugakora kamuhinde ucokere ucukuru he andu angi makona mbia take nitagukuraga ngoro we uharite he mundu uratwarana ngina ranji ngina kundu ta Java haya na murathoma nake thimu irahuthirwo ici we tatuhecia kamuhinde gaka tutanacoka haria makara-ini no gukerorera ndiemire ndikoreti ritwa mwana gicagi ukwimenyera kuragire tu ritwa umerorere ila kwa macho ngaria tu ni kindu itangikinyiria no muthi oraga tu na maitho ngwirire ona ta pana zaba tuko macho nenda zako tajira tere riu ni muingira ku wina nduthi ni muragira makara ni kurahutha kana riu ni kurituha riu baba no kurathi gukirituhaga na muciari tondu ndarenda nduthi ri no araikara akihangagira tu maundu rimwe wona muciari ndareka maundu tekaga maundu ma kumumakia maundu maria atendete kabono na ndugu twike u arono na nyuia bangi muciari ahangaga au agikwagira muonagia ringi wewe murituhire maundu riu no aroria wira tondu no igwa matirakena ndi nduthi-ini riu social stigma tondu kiundu kiu no kiramugia na niamenya nduthi no nduthi-ini ri tu maundu tuingi tukiria tiria bali na no igwa mwanake no wa mumwe na kiu ni marenda kumuhita na kona cio oima riu ndandikwo niho ndandikirwo wahangirwo wira ngetherwo wira aigira taskis Nairobi Kanairo une ndacoka Nairobi riu kuma gicagi taskis uthi branch riko taskis wamba wandikwo ri wamba guthi kurutithio wira murito kuria thito ngamecabie muno ni ya my in-laws ni kwanyu ni my in-laws ajira tere nire no itu ni mwakimihuthira ndigukoiga Eunice Gatei wakimatakia kamera Gatei Gatei niwe watwandikaga niwe wari human resource muthuri wari mugi ni ndanathiuruka Kenya no ndi ndona muthuri wari mugi tocio ukurora na maitho guo nari maitho sharp muno guthomba we tajira terere watwaro kuingira taskis tatakorora taskis okay ba kurigwo kuria thito haria kabanas ukuwe indo tondu supermarket menda atiriri ati undu uyu ndu wothe wa kindu kia nduka kuria kiuma ku wamba gutwarwo thito mundu wothe andikwo ngina kaci yacio wona makihura uguo mamba gugerio thito ugikio thito riu wi kuria thito mushara no mbeca cigana ni muthenya ucio reke ngwire ni ndambire nginoga muthenya mbeca ni ndiamenyete mawira maritu uguo ni mwana munini utabati kunoga ndiamenyerete mawira maritu uguo ndirikana no igua riu igua twaingira ndu ngina thaa iri umwe cigana wika banasi ndeinuka ndeia mushara ni mbia cigana mushara hindi ona twarihagwo na wiki tondu no igua ta confirmitwo warihagwo na wiki no taskis supermarket ni ciarihaga miaka iyo tondu ngwiciria wiki ni twarihagwo 5,000 cio ni njega ni ciarihagwo 5,000 koguo wiki nya ni 20 ni ta 20 mutawambio na 20 no riu wira tondu ndiamenyete uyu muritu ri ngoja ndirika na ndugathage na supermarket tondu supermarket ni mawira maria maritu ticio muthenya umwe ciaitirwo thito afu no ukaga wiheanite kwiheana tondu wi mugeni ti nyonwo ati uria ndiraruta wira ticio ciaitirwo ngerigo Nairobi tandu mathia kioro maturera pa turaveria turera ngima gutukone ngi andu mararehe au na ni kwambatie turambati stairs ona ndurerwo kuwe indo te kuhota no muthenya ugithira guku ngina ni uhite ngai ni uri uthiite kiratu ri ukite na sharpshooter urahia magu we alafu murahitũkana stairs na mundu nimwe mwahitũkana ukona mwahitũkana ni hindi mukire inyuothe muri ageni muhitũkanie no wambiri kumuona mukiingira riu ngire ndakijire handu ngiuri kada we nguonete kwe otho nyambiri kumuona stairs kino cina ni nyonire ta supermarket na hotel kisikia potea bani icio nicio indo iria nditũthondire kaya nguire ngai uheire nginya ciero nä na nä agurä rwo igua wä na å rimå wa gå thiä atä kwä onania io no ngä nyandä ka wä ra njambagia njaro må thenya wa mbere niä ikwä onania wega njambagia må thenya wa mbere no nani wega wakwa ndä må ndå mumbe å kå rä a njaro na ihenya må no tå rä a ndonire haha ona wahå ra ona wenyera atä atirä å ndå rä teithä ka rä
nĩ ndambiri kũhũtha hũthia ũkuire ticio wamenya andũ mameire kumia Nairobi niĩ ndakinyia ngĩrigwo atĩrĩrĩ ita andũ mathiaga kĩoro atĩa Nairobi ici nĩ tizio na supermarket yao na nĩ ũraigua atĩ rĩu kũrĩa nĩ thito aratua tizio cia thito cia supermarket ciothe na branch nĩ bote kĩndũ ciroka moha ke pampa ningĩ ciũke kĩndũ kĩritũ rĩkua reke ngũire tondũ indo nditũ mũtiakua tondũ noigua nĩ mĩtu koguo ĩrauma na pallet ĩkaingĩrio ũguo na nĩ thĩ no ticio no nginya mwambatie pampa igoka ngĩrigwo ciana nacio rĩ ta igũthi kĩoro gĩthemba kĩa Ngai ciana nĩ njũru abati icio na nĩ ũraigua atĩ ĩmwe ĩkuĩte nyamũ 70 ũkarigwo ĩmwe ĩkuĩte 70 koguo mũndũ ũcio nĩ thikũ ta 70 ũiguaga kanini nĩ maita mana mũthenya mũikarĩte na cioro ici igoka padi toramenya torutĩte tekengũhĩre nĩtaguo nĩ ciothe nĩ cia kwambatio igũrũ na nĩ ta cioka tondũ kambuni ici cikoragwo imwe kambuni ya Always no ya tizio na andũ icio nacio igoka mũkarigwo atĩrĩrĩ atumia rĩ methaka metigage ũguo ngoro mũthirire nginya nĩ ũcongihire nĩ he ũndũ ũngĩ no ũcongihaga nĩ ona andũ waigua gaikara mũndũ ĩwe nĩ ngũĩ kũrĩa nĩ ndĩ wa Burnt Forest tondũ taskis mũno rĩ nĩ ona tiga ndandĩkĩtwo taskis ndĩrĩ andũ aingĩ mandĩkagwo area ĩno nĩ ana ikũrũ ũcio arĩ mũũgĩ mũno nĩ andĩkaga andũ a rũgũrũ andũ a rũgũrũ angĩgeciria nginya gũkũiya nĩ hinya andũ a rũgũrũ nĩ bũrĩ kaũrũgũrũ nĩ wanyita aya ũngĩruta mũndũ thaa ici maraumire cukuru wa kũrĩa kwanyu kwa Nyandarua na ũrute wa haha haitũ nĩ ũrĩ ona na twara ũngĩmandĩka ona ũguo makuhĩrĩirie Nairobi mwaitĩrwo padi nacio nĩ gũcitwara kamena andũ kamena nginya hũthĩri wamena nginya ciana o ciana nĩ ikũmi ũnoge ũũ ngĩciendera Ngai wathani cio ikono atumenya nĩ ciana ikonogetio no I don't like that na nĩ weire ciero igũthiĩ rĩu thito ningĩ rĩu nĩ ndambia kũmenyera tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũthomi maũndũ na ihenya mũno ona kaba ũngĩgĩũkire na mĩra tondũ rĩu ĩhiana story ya njamba kaba ingĩkĩrekire ũrĩa mĩra studio rĩu kwĩ hĩndĩ rĩu niĩ ndamenya njaro arabu niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ mũthoni nĩ ũigĩtwo section ĩno nĩ kũmũkunya ngita kũmũhũra rethi rĩu agakwĩta ũigua nĩwe head section kĩrĩ ĩyo ya gũbanga na no marakena tondũ nĩ mareheirwo andũ ageni agagũikia ha agũikia hau tondũ rĩu nĩ ũmũheire ndeto na nĩ ngatinda kũmũgana rĩu ndũgũtinda kũrĩa ũgĩkua niĩ kwĩ mũthenya ngina exactly ũkamwĩra atĩa rĩu ngamũhenereria rĩu ngatinda kũu ngerwo tinda ũgĩbanga tũindo tũtũ ũguo kana andũ makĩrehe we ũbange nĩguo kũu nĩ wahurũka tondũ ndũrathiĩ kilomita nyingĩ rĩu niĩ ndĩ kakara ndingĩremwo kwĩ mũthenya nginya thito ĩyo andũ mainũkaga marĩa nogu na ndatinda toro kũu ta master ũgĩka atĩa rĩu ndirakĩmenyire ũbatiĩ kũmenyana nau na nĩwamenya ũkĩrĩ hĩndĩ ndĩ mũciĩ ndarotirwo tondũ ndamenyerete gũkoma kũrĩa thitorĩ na nĩ weragwo ngĩhingĩrwo nĩ kũru mũno tondũ kwĩ nginya aramu rĩ ũkĩrĩ hĩndĩ ndĩ mũciĩ ndĩ toro ndariganĩirwo ngĩciria ndĩ kĩrĩa ndĩ thito ngiuga mbu no igua ndũrakoma ndĩigua ndĩinũka ndĩia tatara ndĩrauma kabana cio na gũtirĩ mathaa ma kũhinga thito gũtiarĩ mathaa ma kũhinga kwanja mũthenya wa mbere rĩ ndirikanaga ndoririka ndege rĩu numa thaa cigana ũkona mumia nginya thaa 3 cia ũtukũ tara wĩ Mombasa road no rĩthiĩ ndĩia na thimũ nĩ wĩrirwo ndũkahũthĩre ũraigua kĩrĩrĩra mũhuko ũguo nginya nĩ mũciari ũrahũra na wĩrirwo ndũkahũthĩre ngiuma hau ndahũrĩire mami ngĩmwĩra ndakwĩra wĩra ndingĩenda ndũkũruta akĩnjĩra kaĩ ndũngĩtiga nĩ mũndũ ũrĩa ũratwetheire tũtingĩmũcambithia nĩwe watũmire ndĩyũmĩrĩrie mũthee akĩnjĩra ihe we ũkai ndo mũthee arakuana nĩ icani ona wakinya ĩka ithano waga ngari nĩ ngũkũgĩra daddy's boy matirangĩenda ndigatige nĩ kũnyũmĩrĩria ndigatige tondũ rĩu nĩ ndĩrona wĩra ũcio ndingĩhota wĩra ndatinda ngĩthi kuma rũcinĩ wahe ciero ũgĩkua padi ndiarĩ mũnoru ũgĩkua padi tanjĩra na ti kĩndũ kĩritũ no ũthiĩte kilomita nyingĩ ta rĩu ngĩmenyera na ngwĩciria niĩ ndirĩ bahati tondũ andũ aingĩ rĩu rĩ andũ maikaraga wiki igĩrĩ magatũmwo rĩu nduka-inĩ niĩ kũu ndaringire mĩeri hakuhĩ na nĩ kĩ niĩ tatũmagwo no nĩigua nĩ njaro na ndionagwo tondũ ningĩ nĩ ndathire ngĩmenya
he handu hangi hatwaragwo magotoni kuohwo haria gate-ini supermarket ni coka ekendia carton icio ngiona riu handu wa kuria thiini ri abathi haria magotoni-ini ndindage na giko oho hena njaro twamenyana ningi no ngi wari hau etagwo anga mathenge kumuhuraga ngita ndaibia guikara wega afu haria gate-ini ni hegai hena atumia atucuru mwaikara mukanyua ndu maundu makwa makihutha macokire kuritũha ndatumwo nduka-inĩ ningĩ indwe ndagũtũmwo nduka-inĩ ndonire kaba ingĩ ikarire thito harĩa nĩ mũranyua ũcũrũ iru harĩa nĩ mũranyua ũcũrũ na harĩa ndũranoga nduka-inĩ rĩu nĩ kũrũgama ceni ta mũringoti iga rĩu supermarket wona andũ maikaire thĩ watũmwo nduka kũ branch ĩrĩkũ ndatũmirwo Tuskys yarĩ haha Sheikh Karume etagwo Tuskys Express nĩkuo ndatũmirwo nongererwo mũcara rĩu kũrĩa nĩ wa confirmwo koguo wa confirmwo rĩ rĩu rĩrĩhagwo kĩ mũico wa mweri na mũico wa mweri ũraheo kĩ mbia icio itihananaga onaigua kwarĩ kĩrĩa kwaringana na nduka mathaa marĩa ĩrutaga tondũ nĩ kwarĩ overtime no andũ no mainũkagio kuma 30 nĩ njega nĩ ciarĩ njega biũ biũ thĩno na tirenti rĩu nĩ thamire ndambia gũikara Kayole nĩwathama ndathama nona rĩu ndihota thabarĩ icio cia kũinũka no rĩu ndathamire ndoka nduka-inĩ rĩu ngĩambia gũthiaga Kayole wakombora nyũmba ya mbeca cigana ikwamba gũkombora mũndũ ambaga gwetha mũndũ wa gĩcagi wanyu mwanake wetagwo Bidani nĩwe wambire kũni host kũndũ kũu tondũ wacukaga thaa inya cia ũtukũ na nĩwaigua nĩahũranagwo Kayole kũ ndaikara handu hetagwo Masiba Junction rĩu ndaikaranga ningĩ twanyitana na kanda ingĩ cia mũciĩ tuona nyume kũu tũgakombore nacio rĩu andũ tũmenyeranĩte twaikara nao ihinda rĩigana Kayole handu hetagwo Soweto niĩ ndaikara kũndũ kũngĩ Nairobi no matũra ndathama rĩu ndathi handu hetagwo Soweto rĩu nĩ wa upgrade rĩu kũu na tita upgrade rĩu tũraikara tũrĩ atatũ renti ũraruta cigana renti ndikara nyũmba ĩyo yarĩhagwo 2300 ũguo kwa andũ erĩ anga marĩhaga 800 ũmwe arĩhe 700 rĩu twacenjanagia wa kũrĩha 700 twathiaga tũgĩcenjanagia na mũtũrĩre ngwĩciria nĩ warĩ mũhũthũ hĩndĩ ĩyo andũ maikaranagia atara nyũmba atĩ ũraikara Nairobi no ũrutire ciringi 800 you're good na mũtiraruga tondũ andũ mahĩtanagia nĩ kũruga Tuskys Express waigwo segment ĩrĩkũ rĩu ndambĩte kũigwo niĩ anga ndĩ mũndũ mũremi tondũ tũkũigĩtwo na mwanake ũngĩ wetagwo Ngũnjiri kuoneka Ngũnjiri nĩ aranemia manager rĩu rĩa mũico ndimenyaga nĩkĩ andwarire nona kanyamũ gaka gakuoya mĩrigo no nĩ Ngai ũkoragwo andurĩire bara ndatwarwo rĩu areciria nĩ kũheria andwara nona kanyamũ gaka kagonja wa supermarket kũigĩra andũ mĩrigo turori ti turori gaka karagĩnji getagwo karagĩnji harĩa ũnengeragwo gakandi ũkaneo gakandi ndatwarwo ho cirĩti nĩ kũheria indi mũndũ adaptaga handũ na ihenya gũikaranga hau otho haha andũ matindaga magĩtiga mĩrigo Nairobi magakũhe mbia harĩ rĩu hana kacia ona fea rĩu ndiraruta mũndũ ũcio no igue anjĩra nduthi agĩra makara rĩu niĩ ndĩha mĩrigo na niĩ ndĩ maitho sharp ndamenyaga mũndũ ũguo ũrĩa na wasiwasi ngamũcũthia ũguo ikarithĩtie ũrĩa arenda gũtiga mũrigo athi handũ ngoya mũrigo waku ngaikara ũguo naguo nĩ ndona nĩ ũracũthia tondũ ndũrenda kũingĩra nduka-inĩ ngagũbuata na maitho ũguo ngona ti nduka-inĩ rĩu agoka kanjĩra othe maugaga marenda gũkinya Kenyatta kwenda gũkinya Kenyatta othe Nairobi makĩenda gũtiga mũrigo nĩ Kenyatta kwenda gũkinya Kenyatta njigĩra mũrigo no igua mũndũ ũcio na akũne ciringi 30 itirĩ ng'ong'o-inĩ waku nĩguo wacikia mũhuko ũngĩarute 50 ũngĩkĩ ũguo nĩ ũguo na kwĩ andũ marĩega okaga na stage yothe agagũtigĩra hau mako-inĩ rĩu harĩa nĩ hangeniri mũno harĩa haragĩnji na manager wĩtagwo Kĩmani cio nĩ ahũmirie mũno nĩ arĩ thogo buta aranjetha na kona Kĩmani arĩ Tuskys Express arĩ manager no arethana na kũrĩa gũbutĩra nginya nĩ arauma nja wa supermarket agathiũrũka na kũu guothe naguo nduka ĩyo ĩnene oke angorerere na thimũ arenda kũhũmia agatinda nayo nginya kwĩ mũthenya supermarket nĩ marĩ mĩtugo mĩũru na nginya mũthenya nĩ mabatiĩ mũndũ ndabatiĩ kwĩrwo ndakahũthĩre thimũ yake true tondũ no ũgĩe emergency no kũgĩa emergency na nĩ mekagia mũno rĩu igua thimũ aratinda nginya kwĩ mũthenya ararire nayo kamĩtiga office tamakari mehagi ona supermarket ĩrĩa ĩngĩkoho Kĩmani wae warĩ manager Tuskys Express nĩwe tũracambia thaa ici ona manager arĩa angĩ othe supermarket ndĩbatiĩ kũgiria mũndũ thimũ mũndũ abatiĩ gũikara na thimũ yake tondũ nginya ũmũthĩ supermarket nĩ igiragia mũndũ thimũ tatara mĩaka ĩrĩa tũrĩ atĩ mũndũ ndarĩ na thimũ
ona tha icio nawe ungikienda kindu na wiyonea na to hatire thimu ngihurwo wa mbewe hereni ya thimu ni kindu gia bata mu riu ni twatecetwo muno na thimu riu harage jina ni haragukenia ma hau ni hangenirie ma ko karamukeni muno arafu mugate ni uroka wi mugima na tucaita twiri tondu matiramenya ungiaraingira shift ya thainya riu hari ndatinda ndi muhunu nire ona ko ndia tongire hindi wanga ndigatonga tondu riu ri haria mugate ndirareherwo mugima na cai igiri mareciria turi eri ngagutha wothe ndari mundu wari mwere mudini ndeurutite kuu migate-ini riu ri cai igiri riu raji ndithie thaa kenda raji riu ndaria thaa kenda ndie ngima njega wega na ni muraheo raji kuu raji supermarket kwi maundu mega urie raji thaa kenda urie wega no igua ndirabatara capa na no igua no nguonete bia nie mbeca ndiahuthagira na ndioi kuhuthira ngiriga muiritu anjirie tuthindeti ngirigwo ndeti thiago atia rero na tibia ukiri nacio ndeti tuguthi tutinde tukirana atia ari uriku ewe atumie waduka atumi oko to andu aria mukiuaine customer pacha hiyo tajera tere date ndurathie ni wena off days ri muthenya uria mutako off days ri kwari mutana confirm uno igwa wathia thiku ciothe tondu nduri ura confirm no kwi hindi ndanogire ngiona atiriri we harage ndi kuria thito kiona tondu cucu ni akuire na cucu were ni makuire na matigakua ringi ri nguithio ngi iwatiri cucu itu ni arakuire tondu ndungigikuithia tata no kuithia tata takuete gukue ngiona cucu were tondu ni makuire ri na matiekua ringi ri hena nie he cucu urakuire nigetha thie ofu ngahuruke tu na manager agigitikira ugithie ofu wari mucie ndungiakiugire ugire imwe akire mathiko raheo gutire macakaya waheagwo mundu wi close muno nake riu ri ukuheo ngina wiki no cucu ni muthenya umu ukuraga cucu ungi ndoragirio rita rimwe tondu nie ni magikuire ringi ora reke cucu nie ndi ngukua ni wira uragithia Guy, supermarket. Riu ndaruta kiria waruta for how long no we branch express ni guthie branches igi riu ndaruta express muno ndarutire kindu mwaka umwe ndaruta mwaka umwe ri ni ndacokire ngihurwo transfer yes no ni ndirikanaga no kwi andu matuagira andu ngihurwo transfer na ndiamenyete ni nyuma leave ndauma leave ri ene de leave ni kwageire na gaskado kari hau kahanie tari kuiywo riu gwatwikiri atiriri kamundu kau ndatigite hau ri nikako ke innocent muno kari kamutaita akiru ucio ni innocent muno ndangikone iyaga mundu uri ugikone iyaga ri bote no igwa ndinanyitwo nondu na maheni ona ndioi ona wirutha riu ndokire ngihurwo transfer ngitwarwo kaka kari CBD gaka gakokeka Naivas opposite city market eta Taskis chap ha Jamia Mall kundu kwari wira muritu na kou ningi riu niguo kwaregere 24 hours kari ga 24 no aririka arafu kari riri ngathi ni stairs twambatagi indo iguru rori ngima mumirute mukiambatagi iguru urabatie kihindi yo metu na ndu kou ndahuma no riu wega wakori ni kari mbeca tondu ni kari mathana ni mandika no kwi andu mandikagwo mandikire andu mathaa kwi mundu wakora ni araia andu mathaa ti market ma kambuni na ni araia andu mathaa riu ure wari kuu ni andikagira andu mathaa wega muno riu ni twahotaga kuu ni kwari mbeca arafu ni ni hotaga ku adapt handu haria ndathi na ihenya muno riu atumwo ha kuambatia mirigo riu ni ndabanda ikio kwa migate gatuka kariyagwo migate ngai kou tiwa kuga pampa ndiri ndona gatuka kariyagwo migate takau ona ngwiciria ngino muthe ke Naivas ni kariyagwo ni urwathi undu ni umite gicagi uwi nduka ke ya migate 5 tau nduka ya mamio ya migate 5 na ni kwaga guthira wigua hena waio riu kau migate ta mugate wa fast food ngai
ireti urabanga papa ugithie gukinya na haria thutha kuiga ireti ndiri kindu ndiri manager nake hau no makwenyitanĩirio guo akihiuka akore hatari kindu akuhe pressure kau migate na iria yale yagota methuiti riu kwa ndaigo ka migate ngiraika ni anga ni mundu ikara ngihumagio manager ona riu mundu uyu njikara thi ni very lazy man asa ni guikara njikara ngenete manager akona ta itaranoga tawe ya indo riu ni wigwa ni ona ndi munogu no ndi mukenu akona ndaranoga ni abati guteceka taringo ha mitu uyu wetagwo hotline supermarket yono nguri mundu ha mitu hetagwo hotline tondu hau ni mwaki mitu papa tidoge vanga wina mete ngongo ongongo wako anona maundu maingi reke ngwire ngai homa ndera riu ni mitu riu ni kuhura mitu papa haha kuvanga twacoka twanyitana na murata wari hau etagwo Karanga muthuri murata wakwa muno ngina umuthi riu Karanga ni mundu wari njaro muno Karanga ari njaro wira-ini ugituika riu ungienda Karanga arute wira Stacy wa digital rehe mahi mage oi maya mashufa tuko kwa mahi na modini ni okay kwa mini roto nyuwa okawa tutimenyerete ndeia kore witu ona kirabu ndungitia mahi ma kugura mwego matagi ni ugitia ma kugura na no mori nyua nyumba we eure mundu uyu murata waku ari na njaro riu supervisor igire ati ungienda Karanga arute wira no maigire na Mbote tondu Mbote nake no wa njaro marianire njaro mone riu twarianagira njaro tugakinya handu tukona riu no turutire wira agikoma thito arangora kuo akaje hii nturute wira tugufutu ni mugufutu tukigia ndugu nene muno kuma muthenya ucio tu ndugu nene muno ngina muthenya wa muthi we ha mitu riu twaruta ha mitu uguo twaruta ha mitu mushara ni wa batara wa mitu rongererwo ni gwika atia tutathi kunogio wagedia ndo wira utangikoo muhe gaturwa wira no mbeca no iria riu ningi manager no mundu ukuhumia ni arona no ndirakena riu ningi kwa mitu ni ngenire riu uyu ningi manager tikimani ni uriku wi guku ni ungi witagwo etagwo Mr. Gashanja Gashanja nake ni ona ni urakena muno ona andu are parking ni ho hari handu haritu biu thiini wathi tondu hau warugama ceni ha pakagirwo ni urugame ceni hau ucoke tugare na Kashia mukigu ararehe indo beri ni ndathianga wira uti waku twara indo kahora tuhumuke nduri tarirwo na mbeca riu nie majetigirite muno toni ni ndikwaga guthukia ngoro unjurage na wira uti waku mundu twara indo kahora othie uwenyeriri indo wareho gupakira ndo mirigo mago ha Kashia riu ndi thutha Kashia no wacamani na Kashia mukigu riu watungana na mukigu na ni ndamenyaga we ndunjui indo ngareka icokanirire hau kamwe ndunginyenyeria nie riu niguo ndangihota kuhura ndangitukania indo cia customer mwe kwenda uguo riu thie kahora we wira uyu ti waku na wira turiuma thaa 4 cio tuku una waigira una wenyera no thaa 4 mutigirwo muthuri mwendia muno muhinge the emwe no takahora mire ni rere twarwo ngawara mire no no igatuhura iboko twakura no uria wandutithagi wira uka turwo ni higo sigekana gacabu umuthi ni higo ndarutanga hau niho ndarikirie manager ona ni urakena manager ningi ahuro manager maikara makihuragwo transfer uria wina giturwa kinene handu niguo huragwo transfer nigenya andu ta mundu wa kuhata ndangihurwo transfer nya muno agigakinyirwo uria wina kia manager nduhurukaga no guo aheo pressure kware hungi wetagwo rifa riu twari nake niwe wahurite transfer to express ndakiona rifa matondu ndagabute ni nditue mukigu riu twaiguanite nake muno kwi kundu wendagwo ugetua mburi ringi twikarania nake muno riu kwanja kwi hindi riu rifa akihurwo transfer no igua nduka eno arakoretwo kanoni oi riu guoka manager mugeni amwiri atiriri ungienda undu wothe oragia Mbote riu igua ndahana ta ndaheo ningi giturwa manager mugeni ero ungienda undu wothe oria Mbote ngina for the first time tondu andu ni matumagwo stage makahoe stage na mbeca nyingi muno ni ndatumirwo ni manager ucio tondu ni ndatu njugaga riria ngatumwo ngathi nacio andu magitumagwo nginya na milioni akahoe stage vengi riu ni muthenya ndatumirwo ndaigire atiriri kai ndamakire no ndieciragia no ndihokwo
umane John akiugire Deni na Bote na nini ndane mbia nguithio ngora ndi Nairobi riu citiarĩ nyingĩ ciarĩ 300 riu ngiuga atiriri tondu ndambia kwĩhoka ũrĩa reke njikarange andereto mwana milioni ndeto mwana milioni yume irima ndiaraigana gũtũmwo gwĩciria gwatigirwo gũkiurio ni Bote mũtumie ngina mane Jocio kwĩcia nĩ amakire ndanaigana kũndũma na ndanjĩrire nĩkĩ no ndanandũma rĩngĩ koguo kabokia munyire na ici onire hingage mĩrango rĩu ũkĩrutwo harĩa ha parking nĩrĩo parking no rĩu mũndũ ũrĩa tondũ no igua nĩerwo nĩ niĩ kuga rĩu harĩa nĩ ndambia freedom tondũ nderwo ngina bangagĩre andũ arĩa angĩ off aya rĩu tigwĩkima tũrĩa twega twa Sunday gashifti karĩa ndĩrenda ũndũ tatu wamenya ũrĩa nĩ mũkĩgu nĩ egũcomplain ati unaendanga Sunday kila siku ukamenya ndamba kũria kanda yarĩ hau yaetagwo Mose unataka off gani tondũ ũcio nĩwe ndamenyaga wafunjo rĩu nĩ ũguo rĩu hau ngĩhana ndĩ mwega mũno rĩu ngĩkĩrutanga nginyagia gũtiga watiga niki nyitirira hau tutware cukuru ni reke ngo umuthi na tondu raigua Bote ena andũ 5,000 mea live arĩa aromĩrĩria na e live TikTok yake good news ahead tũgũtũme 600 ma 65 thĩinĩ wa Kameme akĩigua rĩu kĩmemerekia chorua ĩa wewe umenye amemerekia mero marũgame ma function-inĩ nĩ ũrĩrũgamaga ũrakĩrĩ ha Kameme-inĩ ndakũrũgama atemis na hipora tutware kwa nyagwa petans ni wa petans na namba ya thimu ya petans ni 0721328383 nigetha gutigirira ati ndunaikara idle ni wakorwo wi rada uthi uthome haria driving na undu mwana computer wongererwo customer care communication skills traffic act orientation na car maintenance. Very well. Hena biru game ha turona tungikate teke tobe tukwire ni thashiga na tondu he njoru itu ni Bote uko ni mabata biyo makinya ngiri maigwa ta mairo ana wona kana menyereza to mai twa guku kai twikire twire wera ndugi muno mara guthikiriria ikarie mukijiraga aya areme live ni gimuno aya no tuthiete na mbere na rugano no wekĩigua mwanake wa muona agĩtheka maũndũ marĩa onetio ngangambute tobe tũrũgie itha no mbere ni wega gũkwĩra ni tũrũgamĩrĩirwo ni Petans mathaa-inĩ maya ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera mũciari nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ mũrehe Petans Kenya tũcerere Kiambu Petans Plaza Roiro kũng'ethera main stage Gatundu kũrigania na Equity Githurai 45 Kikuyu hakuhĩ na Footbridge Kasarani hakuhĩ na Equity Kamwagi Eastern Bypass Kamakis no hũre thimũ 0721328383 Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Timu arahuka o rushini umenye ũrĩa ũngĩhotanĩra iheo itiganĩte wona wagũra mũtu wa ngima wa Ajab Sifted Maize Meal kana wa ngano wa Ajab Home Baking Flour. Kwĩhotanĩra hamper kuma kwa Ajab twĩre wendete kũrĩanĩria chapo kana ngima na stew ĩrĩkũ. Ajabika ushinde o rushini tukiarahuka. Alright, ndĩrenda tũrũgie ithaa tondũ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina haha mũndũ gwĩtwo Chef Gathemba ndana Dan Wainaina Njoru yako thi no akĩmĩigua njoru yako thi ũtũmĩrĩirie biũ rĩu nona nĩ tũmirwo cĩnji yarega kũiya makana tũtũ nĩ mathio ũguo eterera mũthenya ũngĩ aikarĩte gweteire gũtũmwo na milioni waga gũkinya wanaigana gũkinya aya tũrũgie ithaa tũcokererie twĩna Bote man Facebook ni NIBS Technical College iheo ona kana munyaka ni itokoraga tuteharĩrĩirie no gĩthomo
is a skill that everyone must master with dedication. Morutwo no nginya atuike intentional about creating learning opportunities. Goko NIPS Technical College tulina conducive learning opportunities kothi-inĩ ta business management and administration, food production and service, international hospitality management na kothi ya international tours and travel. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere campuses-inĩ citũ Thika Road campus Ruiru Kimbo kana Nairobi CBD campus Anglo House ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimũ 0111030100. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Ithano, finya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ũhoro ũcio ũkoniĩ nyũmba nĩ harĩ handũ wĩtagĩte ya ũnyita mũkono biũ wega. Gũtirĩ nyũmba ya raithi ya milioni 3,200,000. Icio nĩ cia andũ arĩa o marĩ. Ũgĩona ũkirĩrĩria hanini tondũ na mwana ndangĩgĩciarwo na kĩrĩa gĩtheri. Mimi nimezunguka duniani kote, tuko na nafasi 500,000 ya Wakenya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Wongerereku wa arwaru a mũkingo arĩa marangathia kũnyua ndawa cia kũnyihia ũrũrũ wa virus. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwanĩrĩra na MCS bunge-inĩ ya kaunti ya Embu rĩu marenda Governor Cecily Mbarire afute wĩra mandagĩtarĩ arĩa maigĩte mĩro-thĩ. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Thoko ya kahũa ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ĩtanyĩtwo gũtherema thutha wa kambuni 40 kuma bũrũri-inĩ wa South Korea kwanĩrĩra atĩ nĩ kũgũra kahũa kuma gũkũ bũrũri-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ arĩmi. Minister wa Thothaitĩ na onjoria nini Simon Chelugui arauga atĩ kumana na ikinya rĩrĩ arĩmi nĩ megũkorwo magĩcoka mĩgũnda-inĩ na kuongerera magetha mao ma kahũa. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ minister ũyũ atanyĩtwo gũkorwo agĩcera kaunti iria ikũragia kahũa nĩguo kũrugũria kĩgĩna gĩa Cherry Fund kĩrĩa mũrĩmi atanyĩtwo kũrĩhagwo ciringi 80 harĩ o kilo ya kahũa. We are projecting this year that we will be able to produce over 70,000 metric tons. Our ultimate target as a country is 200,000 metric tons by the year 2027. So the challenge to the farmers of Kenya is we go back to our farms. Coffee is not just a crop. Coffee is money. This relationship we are building today and the others that we have built elsewhere helps to drive the price, create the linkage between the buyers and the sellers. The responsibility is now with the Kenyan farmer. Ihinda-inĩ rĩu Chelugui nĩ atwarĩte augĩte atĩ nĩ matwarĩte mũtaratara wa watho bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi wa kahũa. The county government in our discussion have committed to support us through extension services so that the farmer from the same tree you can get 10 kilos. I've seen it elsewhere. It is possible to be done anywhere. We are bringing back Coffee Research Foundation and the Coffee Board of Kenya because we outsource the marketing to other people. The Nairobi Coffee Exchange was captured by people who are not growing coffee. Now we have licensed 14 unions, farmers unions, to participate in the coffee exchange. I am happy to report today that yesterday we registered an average of $425 per bag of coffee. Tũigĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arwaru a mũrimũ wa mũkingo na arĩa marahenio na magabũgũgio atĩ nĩ mekũhoerwo nĩguo mahone. Kũringana na kanjũ ya kũhĩtana na mũrimũ ũcio wa mũkingo, arwaru amwe nĩ marangathia kũnyua ndawa cia kũnyihia ũrũrũ wa virus cia HIV, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu kanjũ ĩno no yũrĩtie atongoria a ndini hamwe na arũmĩrĩri yao
gwikirira kambeini cia kuhurana na murimo uyu kimiri niguo kunyihia ugwatania waguo. Na tutigetigana na icio ni ati Nicholas Musao, afitha wa borithi wa gikiro gia constable ceceni-ini ya borithi ya Central mwena wa Naikuru, riwe guthie na mbere kuhingirwo thero ceceni-ini ya borithi iyo ya Central mwena ucio wa Naikuru kinyagia mothe wa gatatu kiumia giukite riria igoti rigatuithania kana ni akarekererio na bodi. Nicholas aikirio ngono thutha wa kuhura rithathi na kuraga andu eri kirabu-ini kimwe mwena wa Naikuru ya ithwiro. Mwandiki wa mohoro wa Njeri wa Kariuki ni akoretwo akirumanirira na ici. Riu Nicholas Musau uria ni afitha wa borithi na uria warathukiirie andu ana rithathi kirabu-ini kia Nax Vegas muciini munene wa Naikuru eguthie na mbere na gwikunguta thero-ini ya ceceni ya borithi ya Central thutha wa jaji munene Samuel Mohochi wathana niguo agatuithania kana Musau ni akarekererio na bodi. In the upshot, this court finds this application for bail to be of merit, so the same is allowed upon the following terms and conditions. One is a pre-bail report be prepared and filed within the next 7 days from today. 2, the accused shall be held in police custody to await the setting of bail bond terms. David Mwogeri, wakiri wa Musau, akihoya igoti irekererie Musau na bodi, undu uria mwena wa thitango ureganite naguo, ukiuga Musau angirekererio aya gwithara kana athoge wira uria wiho ona kana aira aria meyumiritie. Being on disciplinary, he made also the affront list, not affront list to this court. And we might lose it if it's given bond. On the night of 12th and 13th big day of December 2023 at Lolita Park, Nax Vegas Club within Nakuru West Sub-County, murdered Anne Maingi. Is that true? Second count, on the night of the 12th and 13th of December 2023 at Lolita Park, murdered Laura Wasiri. Is that true? Riu itua ria kana ni akaheo bodi rigatuithanio muthenya wa Jumatano kiumia giukite. Kuma kaunti ya Naikuru, igana rimwe turuma ithatu Kameme FM, itagwo wa Njeri wa Kariuki. Nyamukano gatagati ga thirikari ya kaunti ya Embu na madagitari 97 aria maraigire mirothe kaunti-ini ya Embu no ithiete na mbere kunyita thinga. Riu MCS bunge-ini ya kaunti ya Embu riu marenda Governor Cecily Mbarire amonie murango. Riboti ino ni amwandiki witu wa mohoro mwena ucio Mashari Mohamed. Ngucanio gatagati-ini ka madagitari kuma kaunti ya Embu aria maigire mirothi na thirikari ya Cecily Mbarire ni nyitite thinga. Riu MCA makingirira na kuria Governor amafute wira na andike madagitari agi eru. Mwaka ni tukumava facts cia uria maundu metu ma mbeca mekarie na facts itivenanagia mwoni uria budget yekarie uria allocation yetu yekarie niguo muvote kwerewa na tuvote kugia na muvango wa kuthie na mbere mugiturutagira wira natue wombu tuthiete niguo turikie maundu mama monthe na mathina mama monthe mavote kuthira. Excellence Waiguru aliandika watu wapya na wale wengine wale walitaka kazi walikuja kuapply tena. Kwa hivyo hatutaki kufika hiyo kiwango kwa sababu watu wamesoma. Tuko na daktari wengi sana pale nje ambao wanangojea hii kazi. Kwa hivyo wanjue juzi tu tumeadvertise kazi post 4 ilikuwa na 68 applicants. Ni kumaanisha nini? Watu ni wengi sana wako pale nje. Kwa hivyo tafadhali kujeni tuongee tuweze kuhudumia watu wetu. Andu aria mangikorwa maikunja mandagitari ni macoke wira na marega gucoka wira Governor ndukamathaithe osana kavasi wandike twina ciana nyingi muno inja thomu na irenda gwika atia irenda kwandikwa koguo ndukamacu ni mauke magucarie. We must give our people services and we cannot be got tourism by 97 doctors. We are calling them to come and negotiate with the governor. If they don't do so, we just have a recruiting table so that we may also start calling doctors who want to take up the vacancies wakuja chukue nafasi, lakini sisi hatutaachilia watu waendelee na kuumia. Governor Cecily Mbarire akiruta mukana wa gutacukia makinya na gutugithia madagitari aria mandikitwo na njira ya kandarathi wira wakorwo matigocokereria mathibitari-ini. Kana mandagitari on the mine on contract ala twandikite on contract macoke wira tondu as long as my on contract matiagirwo kuthie strike na turamauria aria mangikorwo mathiete macoke mbere ya tuosa disciplinary action kwio. Then better health promotion officers aria makorwo my nurses
base na matikoragwo mai mathibitari wao ni health promotion mugwanja nao ni turametire macoke matutethie wira twacoka tweta andu aria onthe manasi onthe mandagitari manas clinic officers aria onthe mara on leave ondu ni engi muno mara yet you leave December January ni tumandikire marwa na twamera macoke wira immediately nigetha tuvote gutethania twavota ku make sure kwina security ya kwigana mathibitari mama nigetha uria ungienda ku intimidate aria mararuta wira kana kuma harass matikavote gwika guo ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma kaunti-ini ya Embu njitagwo Macharia Mohamed nĩ ngatho Macharia na thirikari kũhĩtũkĩra honge ciayo ciĩgiĩ wonjoria na ũigithia iria ndekithio ithagathage mĩtaratara mĩrũmu ĩgiĩ kũiganania ũcindani gatagatĩ ga kambuni iria irĩ na rũgai rwa thoko rwa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kũringana na mũtaaramu wa ũigithia ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũheani wa ngombo ya Together as One Hezekia Kariuki arauga kwaga ũcindani no gũcũngĩrĩrie mĩhĩnga rĩrĩa makĩria kambuni ya momwe yagĩa na mĩhĩnga ya gũkinyanĩria maũtungata arauga atĩ nĩ ikinya ningĩ rĩkũhũra jeki ũtonga wa bũrũri nĩ tũroria encourage liberalization encourage competition nĩgetha tũkambuni tũtũ tũnini nĩgetha gũtikagĩe kaũndũ kangĩtuĩka no kahinge no gakorwo ke mũhinga hĩndĩ ĩno kambuni nini iracindana na kambuni nene nĩ tuonete tarĩu taira nĩ kũrarĩ na kĩũndũ gĩkĩ gĩa Safaricom gĩa gũtuĩka biacara rĩu ciothe nĩ cia kwama nĩ ũndũ wa kĩndũ ta Safaricom na maybe nĩyo ĩkomandaga market share ya more than 88% na no tũkorwo twĩna kambuni ingĩ nyingĩ ta icio atĩ nginya marĩhi ma thirikari hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũrĩha marĩhi ma thirikari gũtingĩkwama tondũ mũndũ ena njĩra ĩngĩ ya kũrĩha nayo Kariuki ũrĩa ningĩ no mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Comfort Homes endekithĩtie mbunge ya gĩbũrũri kũharĩria mĩtaratara ya mawatho na mũrutĩre wa wĩra wa kambuni ngũrani makĩria honge-inĩ iria itarĩ na ũcindani koguo no tũri na gĩtĩo mbunge itũ thirikari itũ ĩrore ĩgĩkĩra policy ĩrafavor andũ othe kambuni ĩmwe nĩyo ĩra-occupy market share ya more than 70% koguo nĩ kuonania kambuni ĩyo ĩngĩgwakana kũgĩe kĩũndũ arĩmi othe arĩa me gĩcagi-inĩ kana andũ arĩa othe me mũraini-inĩ ũcio wa gũtuĩka nĩ mateithĩkaga na product ya mũthemba ũcio ũkona andũ acio othe no mahingire mawĩra na makorwo mena thĩna mũingĩ muno koguo niĩ ndĩngĩũria thirikari mwaka ũyũ ĩmenye ũrĩa kambuni icio othe cina market share ya more than 40% korwo no ciĩtĩkĩrio ciatũrani kambuni icio maita merĩ nĩ ũndũ wa fair competition na macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro mangĩ mohoro nĩ ciahanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka mũingĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 mohoro ma Kameme Kayuka mũingĩ makoragwo me mathuthurie magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi thirikari ya Kiambu County nĩ ĩroria ene mĩgũnda na mĩako kũrĩha thogora wa tĩri na mĩako hatarĩ gweterera thogora ũcio ũingĩhe arĩa maradevelop mĩgũnda nĩ mekũrio marĩhe mbeca cia gũthondeka mĩbango ya gwaka nĩcio approvals cia planning and construction projects ririkana atĩ gũtirĩ magoti mangĩ merũ kana magoti mangĩ mongererekete tiga o marĩa marĩ kuo marĩhi nĩ kũgerera paybill number 868222 kana ũcere wabici ya sub county ĩrĩa yakuhĩ nawe Governor Kimani Wamatangi nĩ akũrũmbũyagia na arenda ũgacĩre. Excuse me, mũciari nĩ ũrenda thukuru ũngĩgacĩrithia mũtũrĩre wa mwana waku mũrehe Petans Driving School and Computer College
Afundithio ngari o hamwe na computer courses kwanja riu twina hongera special offer ya 30% discount. Oho ukongererwo customer care foreign language kuma kwe our sister college neo Petans Technical College. Tucerere Gongu, Rogai, Lemuru, Makogeni, Weteithie, Githunguri, Karatina, Mwea, Kagio, Embu, Keno, Kagare, Kobo, Mero, Shuka, Olkalau na Koge Koigi. No weyandikithie kugerera our digital platform neo *483*4# oromerera makinya. Hahoro makeria thimune 0705 050504. Ni tamasha kubwa kabisa bara la Afrika, Africa Cup of Nations 2024. Tazama miamba wa soka kutoka nchi 24 wakipigania kombe la ushindi, washindi wa zamani wakitetea ushindi wao na timu chipukizi zikijaribu kufua dafu. Shabikia dimba na uinue kombe la AFCON na StarTimes Sports Beyond Passion. Nunua StarTimes DTT Aerial Decoder kwa shilingi 1199 ama StarTimes DTH Satellite Decoder kwa shilingi 2999 kwenye maduka yetu na dealers wetu nchi nzima. Kameme Classifieds. Hii ni onaciria githomo kiria kingiteithia kuhaririria toro waku wa thutha-ini. Uka Zitech University. Zitech University mathomithagia ICT, Media, Engineering, Education, Arts, Social Sciences, Business and Economics, Bachelor's, Diploma na Certificates. Na ni marathomithia PhD na Masters in Business Administration and Management. Ukawiyandikithie ihinda riri mena intake ya January 2024 wiyonere arutwo kuiganira mathomo-ini. Certificates cia Zitech cietikiritwo thiini wa thi yothe. Arutani mena experience na indo cia kiriu, mena mubango flexible wa kuriha fees na arutwo ni maheagwo help, bursary na scholarships. Macerere Nairobi City Campus, Ruiru kana Mangu Technology Park Campus. Uhoro makiria hura thimu 0719 034 500 kana WhatsApp 0706 622 557. Kameme Classifieds. Kwambĩrĩria Friday no yũkĩte tarĩki 12 o nginya Jumatatu tarĩki 15 mweri ũtũrĩ, Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ũgeni thĩinĩ wa conference ya kwarĩria na kwamũra na kũhoera mwaka ũyũ mwerũ, gwĩtĩkĩrĩka na wega wa Ngai na kĩrathimo igũrũ ritũ maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga. Ruka 4 kamuhari 19 ningĩ nyanĩrĩre mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka kwa Mwathani. O muthenya conference ino iriambagiriria thaa 4 cia rucini nginya thaa 1 hwaini, kwambĩrĩria Friday no o nginya Jumatatu tarĩki 15 tugitungatĩrwo nĩ Bishop Michael Wanderi. Naguo muthenya wa Sunday tukambĩrĩria thaa 2 cia rucini na o mũndũ agokandĩkĩte matanya na merirĩria make ma mwaka ũyũ nĩguo tukamahoera hamwe. Nĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera poster thutha wa KK Towers. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wegiritanie na kameme kayo ka muingi. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. We muciari wina mwana ũrĩkĩtie form 4. Jordan College of Technology Thika ni college ĩkũranĩte na ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna kothi ta catering, food and beverage, housekeeping and accommodation, journalism, ICT, medical and health courses, ICDL, tourism, business courses, fashion and interior design, hairdressing and beauty cosmetology, electrical engineering, automotive engineering, plumbing, building and construction, graphics, short courses, driving na igenyiki. Wiyandĩkithio mothe intake-inĩ itũ ya January 2024 na no tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ njerũ Jordan Towers Elimu Center Thika Town kana website itũ www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Alright, thank you so much. Guku ni gwa kameme kayu ka muingi tugithii na mbere na gucanjamuka ni ngatho wo ratuthikireria wi guku Kenya na kuraya na Kenya wo ratwirorera mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook. Inyuĩ muma TikTok ya bote coka iru gwa Kameme ni amuthima ni amaguithia muthenya ũmũthĩ twĩna njorua ya kothi wona no tucenjirie riu ni ta comedy
ta njoru ya comedy ni ta njoru ya comedy ni athikiririo muno actually hau Naivas riu former Tuskys chap he nduthi nyingi muno cia hau na Wacimani maheaga ndutura mbembe na ngano hau he by then haheagwo ndutura ndona ni hoi maguthikiriirie muno ko ni Nairobi ya rugo ni ndi wari barori wacoka wagithio ni mundu witagwo Kinyua wa Maono Lads Limited murata wakwa muno community service ni kama ile kazi ya Kamau wa Ndutu ni kama wa Ndutu ungirutaga Ndutu ndakira umaira tamau jira Shiro wa Muchai Joan Shikegwa ni nguonire gathuke mundu hakigathirwa Shiro wa Uhuru Market Elda Kiongo ni wageithio ni deputy governor wa Nairobi etagwo Mushiri deputy governor mitambo-ini ageithi bote hey ana muthuri ungi wa kugeithia na ndinajira ni ngurikana ni urenda gucoka cukuru wetagwo professor Simon Gicharu chairman na founder wa Mount Kenya University mitambo-ini no ndetha ndigi araiga ni makurunda ngari arorete main campus Thika. Thank you so much prof mesalimika sana wagithio ni kande koragwo kuria Stanbic ucio ni kiriro arauga mitambo-ini ni wacoka wagithio ni andu a kanitha kanyu kariko KIC gakurino wagithio ni waithaka wa chini kando ya mari ya kurino Nanzo wa Ngige ni akugeithia araguthikiriria UK na Hana wa Juma Milton Keynes arakugeithia acio ni aria mekuria live Larry Jones, thank you so much. Negado Kigandua Elmans and Events Kitchen, thank you. Evangelist Luse Wagojiri, ati wacheni mchezo, tunafuata Jorua. Ni Jorua iko na mchezo. Wena tutakinyete hakuhunjio naho no turiheana kiugo. Wagithio ni Samido. Na kerorete mathiko kuria Subukia. Ndageithika muno. Aria othe maratwandikira, aria othe maratuthikiriria, aria othe mekuria live on Facebook. Thank you. Ni ngatho turehire njorua ino ya kothi ihingure tabarĩra ya njorua ya kothi 2024 na nĩma nĩ kũhingũrĩra ya kĩhingũrĩra no tondũ ũraigua akiuga nĩ arutĩte wĩra ametoka mbali nĩ harĩa rĩu arahũthie gastori gake gakahiana drama no akaigua nĩ ũraigua kijana amepiga maisha rĩu rĩ njorua ya kothi Samuel Bote Njogu riu kuria ni waikara na waga gutumwo mbeca iria wabangite kuyumira nacio muico ni gufutwo na waikara Tuskys miaka igana Tuskys ndaikaria miaka 5 haya no yagikinyire muthia muthenya umwe ugifutwo tuge ni gufutwo Tara ige mabutwo andu ige mabutwo matithia nguga gufutwo tagicagio na mami matioi yakuga taitake huro transfer ya icio mami ko ni ngoragwo ngabwira atiriri kwa jaru no aigua ati aria marakaga nduka ndeigua kuroragirwe ri icio no ngithii mami ngũkwĩra andu gathii no marabale ati yari gũbutwo ati aria marakaga nduka ni maroragirwe ri kuragwe ri kundu kuu tagu na security ni uraigua uri njuru no thii akwĩra ndũngithii no ma ni gũbutwo ma wari gũbutwo wabutirwo weka atia ule twathia ndirakwira ni ndwarirwo haha kiria haha parking-ini ha parking-ini ha kaciari ha go parking ni handu hako hakigerera maundu maingi muno no andu matimenyaga na ni tondu ngweria ndi mundu wa guthoma maundu na ihenya ri akara ngeuria ti yuria matindana ng'ania niki naguo uria enyeragia indo ati urona no andu a parking tuokaga mukamba mugacuthia makacia maria mareka ati na ihenya ukehitha tugathie kuri we tondu ni egukunogia yes no urathie ugakora kande ngiroka yenyerete he ucio wenyeragia ngakirigwa ati atindaga nake nikirindi mundu wa guthoma maundu na ihenya kiona he undu mekaga aya no tondu ndirageria guthoma ni nemirwo ri ngimenya ni ngumihenia kande ngitũinũkanagia nayo he kanda tũinũkanagia nayo tũgĩinũka Kayole rĩu nĩthamire Kayole rĩu nĩndĩreikaria ndĩ wika ai nĩ ũtongire rĩu ona ndĩ bed sitter ndiraheka ũhoro nyũmba ĩna kĩoro thĩinĩ ndamĩthiĩrĩire rĩa mbere Nairobi rĩu rĩ kande no ngimenya ngũmĩhenereria nyũmba ĩna kĩoro wamĩthiĩrĩire Nairobi niĩ ndamĩoneire Nairobi
Mucendo arauga tige gucambia ndeia muno. Mucendo ndicabetie ndeia. Anona tera mucendo ni anyona radio-ini no we ukaga guku. Mucendo gucia ndeia ngima no we uri woka guku. Nene MC wa gwitu ito munga. Ni we guku. Au no ni wa gatatu na ndi haha. Ni njorua. Njorua ya kothi. Utarandu. Komereria andu. Bururi mugima. Na thi yothe. Rĩu ndĩratara heka busi rĩtũrĩaga tondũ gatindaga kameme hau Boroti getagwo hawa Njeri wa Texas ndĩratara atĩ nĩ niĩ mathikĩrĩri thaa ici andũ customer mararĩ hau mathikĩrĩirie atĩ he matatũ ĩrathikĩrĩria thaa ici ndereba atwarithĩtie ngari wa maroria na Ikuru mwana wa njogu nĩ woyũ Mawira angĩheka ũhoro ũmũthĩ nĩ woiga Gwĩci arathiĩ thoko atĩ etwo Wambote makamũrita we mamu wa Wambote rĩu ndaikara taski rĩu kanda ĩno ndamĩhenere ndarigwo matindaga na kanda ĩno rĩrĩa mekaga hĩndĩ ĩmwe ngĩmũrĩhĩra be yake njũrie ĩta wĩna mbia atĩ ũmũthĩ kĩmwĩra ona ithuĩ nĩ tũiyaga ũguo mũtindaga mũkĩiya harĩa akĩnjĩra tũtakĩiya nĩ njũĩ mũiyaga ngĩmwĩra ona ithuĩ rĩu nĩtũmenyete kũiya rĩu nĩ igua thire otho mena mbatoni akĩonithia yangĩ atĩ kũrĩa nĩ kũi ũrĩa Mbote nĩoĩ koguo no mũmũrikuruti no atigua tiona ndioĩ ũrĩa gũthiaga rĩu niĩ tũikaranirie kanda ĩngĩ igua yanjikĩri matano ngarigwo ciauma kũ rĩu nani tondũ wa gwĩthomera tũndũ na ihenya rĩ ngĩmenya na nĩ thome bundithia angĩ ndikwenda handũ ndĩrĩnoga na ndiramenya ciuma cigana ndĩrenda handũ ndĩramenya ciuma cigana rĩu nĩ kwarĩ tũgũkora tũu twakĩguo no wĩra-inĩ guothe gũtiaga tũgũkora tũrĩa rĩu nacio cigĩkorwo cibote thikũ no iria koguo nĩ kũya mũire na rĩngĩkinya ya 41 rĩu rĩ marathiĩ gwathekagia rĩu andũ nĩ kwarĩ mbatoni nyingĩ andũ matũraga okora andũ matũraga maiyaga andũ no rĩu niĩ rĩ niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũtamenyekaga na ihenya tondũ nĩ ndĩ confidence mũno niĩ ona ngĩkũiya handũ ngĩmenya tondũ niĩ nginya rĩrĩa manager eho nĩ ngũmũnyita kĩande ĩyo ndĩmũhe ũhoro na hĩndĩ ĩyo ndĩramenya thutha nĩ kũiya tondũ mũndũ wa parking Kazia ndangĩire atarĩ mũndũ wa parking no nginya mangĩakorirwo haha na haha gwake tondũ nĩwe security na nĩwe kũmũrorera na no nginya ũpakange na ihenya rĩu niĩ nginya manager eho nĩ ngũmũnyita kĩande ndĩmũheage ndeto ingĩ na nĩ kũiywo haraiywo nĩ ũkũraiywo ta mbeca cigana mbeca ingĩ mũteithi igue mũinũkire 3,000 akuma kwega 5 tondũ tau no anyita ona cio no ikinyaga mũico mũire thikũ 40 ikinyaga 40 cio ikoragwo nyingĩ no ndimenya ciĩtagwo 40 nĩkĩ koguo nĩ mũiyangire ũngĩtara kwĩ mũndũ watũire hau na nĩ arutaga wĩra ũcio nena mĩaka 10 na kĩndũ hau rĩ we warikurutwo woire mĩaka igana rĩu wakĩbutwo ndũngĩgĩthiĩ ũguo kũrikurutwo warikurutwo kũiya woire thikũ cigana ngamĩeri 6 arabu mũgagĩkinyĩrĩrwo nĩ mũthenya wanyu mũkĩnyitwo rĩu no rĩu wega wakuo rĩ no ti kũnyitwo tauti mũndũ wa parking ndangĩrwo nĩ ire tondũ mũndũ ũrĩa ũire nĩ Kazia no rĩu Kazia gũtirĩ hĩndĩ angĩbutwo atige mũndũ wa parking tondũ mũtaragwo mwĩ amwe mwĩ mbatoni ĩmwe niĩ rĩu ona ndameraga ũmenye kũnyitwo haha no tondũ tũrĩnyitwo tũrĩ erĩ mbeca nĩ tũgayane nuthu ndũngĩnjĩra nĩwe Kazia nĩwe wĩire ti mũici na mũcũthanĩrĩria gũtirĩ ona makanga na ndereba rĩu no na nginya wĩra wa makanga na ndereba no wambiri kũgayanwo nuthu makanga ethire customer nawe ndereba watwara ngari na nĩ kwĩ ndereba arĩhagwo mbeca nyingĩ rĩu makanga na ndereba makagayana na inyuĩ mwakua mũkue inyuĩ rĩ ndũ mũkĩnyitwo rĩu andũ rĩu marathiĩ mabutĩtwo arabu rĩu taskis nĩ ambirie rĩrĩ nĩ arehire andũ angĩ rĩu nĩ mendaga kũnyihia wage bill na andũ rĩu arabu nĩ twaire union ithuĩ rĩu nĩ twamathitĩte rĩu makĩona handũ wa kuongerera mbeca manyihie mathaa rĩu twarutaga shift ya mathaa 7 rĩu ningĩ magĩthiĩ magĩka makĩrehe nyamũ yetagwo kĩrĩa makĩrehe nyamũ yetagwo makĩhe kambuni ĩngĩ yarehaga aruti a wĩra so nĩ marageria ona kũnyitwo na kaũndũ kanini tu gũsuspectwo nĩ gũthiĩ tondũ marenda kũruta andũ acio marehe andũ aya kĩrĩa ciathĩ kambuni ĩno tondũ mararĩhwo mbia nini rĩu andũ mathiaga mathiĩte no ndĩmacokagĩria ngatho ona wanyitwo na andũ we nĩ warĩhagwo nginya service yaku
we wabutwo no warihirwo no nginya utarĩrwo mbeca service na mũcara ngina tondu mwĩcira rĩ no nginya no cira ti atĩ nĩ watuo nĩ waiya na ũtanakenyita na kĩndũ no gũtua maratua tondu kĩndũ gĩkĩ nĩ makĩaga system-inĩ yes woke munywo rĩu nĩ mwamunywo baikaranga Kayole rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩo Kayole thutha wa mĩaka 5 thutha wa mĩaka 5 arĩkĩtwo 2012 ndabutirwo 2017 warora ku na nĩ ũmenyerete tũbeca wacoka Kayole rĩu ndathiĩ Kayole rĩu ndaikaranga kũu ndambia rĩu wamba ũgaikara thikũ cigana ona ũkona gũkũ nĩ ũkũhũta kambia gwetha tũndũ kĩũndũ kĩa Ngai ndandĩkwo nĩ kandenge yendagia ngasi rĩu ndĩmĩtwarithagĩrie karori rĩu nĩ anyandĩka ndĩ ndereba ũthire driving ire kana nĩ harĩa nduthi wĩrutire nayo niĩ gũkũ rĩ niĩ driving ona ndirĩ ndathiĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ driving niĩ mũthee witũ nĩ ũigua nĩ arĩ ngari tene yes na niĩ ngari rita rĩa mbere gũtwara nĩ kwĩrorera ũũ na maitho ndona ũrĩa mũthekaga ũũ no ndĩka rĩmwe rĩu hĩndĩ ĩmwe akorire ndutĩte ngari harĩa yarĩ ngamĩthiũrũrũki kũu anjũragia wĩkire atĩa na indo ciarĩ manyuo rĩu anjũragia atĩ ũkinyire mburĩki atĩa tondũ no igua ngari manyuo no nginya ũkinye kĩraci na mburĩki no niĩ ndiũĩ rĩu hau ndirĩ ndarora njũĩ ha gũkũra rĩu niĩ ndakinya mburĩki ngarigwo nĩkĩ irahũra nyamũ ĩno rĩu nĩkĩ irahũra rĩu mũthee anjũragia nĩ ũgũkinyanagĩria kĩci rĩu niĩ etĩkĩrire kũnduta ngari no nĩ arimũ arĩ oru biũ thĩinĩ wa thĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩkũmenya mũthee anduta ngina na mbara kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakorereirwo horetie karĩma-inĩ ngari manyuo gũkũrithia hill start ndĩrĩ itherũ rĩu kwĩ hĩndĩ ndĩ karĩma-inĩ ũguo ndĩrageri gũkũra ĩgeka atĩ ngainaina kũgũrũ akangũtha gũkũ mũthee nĩ mwarimũ mũru no ndakĩmenyire ngĩthiĩ ngĩhang'ĩra marũa kũrĩa ndehang'ĩire barabara okĩgĩa marũa ngari nĩ ndoĩ nĩ ũndũ warĩ ngoro-inĩ ona nditwarĩte mũno no ti atĩ ngari ũngĩaneire hĩndĩ ĩyo nĩ ngũremwo rĩu tau nĩ karori ndaneo wanengerwo karori ka ngasi kwanja ndirikana nĩgetha mũndũ ũcio rĩ nĩ kandenge ya gwitũ ĩkũnyitĩtwo rĩu twathi kũmĩgĩra borithi anjĩra ngua ndagĩtwara ona mũndũ ũyũ nĩ oĩ nake tondũ nĩ arĩa mathũire kũnogio mũtwe nĩ ngari rĩ akĩndua ndereba hau warĩhwo mbeca cigana watuĩka rĩu ndereba wa gũtwara ngasi ndereba no igua watinda wĩra nĩ ũrĩ neo ngiri hwainĩ uri neo ngiri nĩ ũrĩ neo na no ũrĩthiĩ ũtinde ũguo ndereba ndagaga mbeca tondũ no igua ngina tũmaguta ũthiaga ũgĩkĩra ngina biri nĩgetha ndĩkanyue tũingĩ wĩiye guo ĩkaga rĩu igua ndamũgĩragĩra ngasi na gũkũ mũrorongo ndũguo tũkarutanga tũwĩra no nĩ wĩra wĩra wa ngasi nĩ mũraraga thĩinĩ maingĩ tondũ rĩa mũico na ngĩũtiga rĩ umĩte na kĩnyathama ndendete kũruta mbia cia borithi etagwo Mwaũra akorwo harĩa Kayole na nĩ mũthuri wa bata mũno nĩndamũgeithia Mwaũra ndendete mbeca cia borithi rĩu amwĩraga atĩ borithi maretia 5 Ngai bote mbeca ndĩroneka raithi ũguo mane 50 mũborithi agakĩmũne agakwĩra ndikwenda ithako we werwo tware ngari thĩinĩ na ti ũtware kwĩ mũthenya ndatindie gaborithi getagwo Soweto ndĩ na kĩnyatha ndĩirwo nĩ rwagĩ angĩrwo wĩra ũcio ndikwenda ona wĩra ũcio arauga ndikwenda warĩagwo ngiri neni waini ngiri yake mbeca nene mũgo ngiri waini ngiri wa ndereba na mũcara wake ndũraraga ngiri wĩbange rũciũ ũroke ũtarĩ cokanĩrĩra igĩrĩ ũgatĩra rĩu ngĩthiĩ guo ngĩtiga ngasi ngĩambia kuona tũbeca tũrĩa ndĩreigĩire nĩ twambia gũthira gũkũ Nairobi ĩno gũkũ nĩ ngũnyamarĩka kambia kũnyamarĩka ũkona rĩu rĩa mũico nĩgetha njoke gĩcagi kwĩ mũthenya ndirikanaga ndarĩ na 52 no nyũmba nĩ ndĩhĩte nyũmba ũrarĩ haha ũmati tondũ nĩ wĩikaririe arĩ ha 5,000 ti nyũmba ĩ bara-inĩ 5,000 Kayole nyũmba hĩndĩ ĩyo tarĩ nyũmba ĩ bara-inĩ ĩna tairo rĩu rĩ mũthenya ũmwe no nĩ ndaiyangĩtwo ndakoraga kwĩ hĩndĩ ĩno tũkĩruta chap rĩ ũguo nĩ tũraruta nginya shift ya ũtukũ rĩu andũ nĩ maragũthoma makamenya ũthoko ũtukũ ũgakora ningĩ indo nĩ cirwo ciothe no TV ya mũgongo matigaga tondũ ndarĩ na ya mũgongo ĩrĩa iguku mũgongo matingĩkua mwĩci ndangĩnyita nyamũ ĩyo rĩu ndaikara Kayole ndathiĩ nogetio nĩ Kayole rĩu no igua rĩu nĩwambia kũhara mũthenya ũmwe na nĩ watiga wĩra gũkũ gwa ngasi ndereba tũmenanire nĩ tũhĩtanirie tondũ rĩkĩ ngwire ngasi niĩ thũire gũkuo ũru niĩ rĩu Mwaũra nĩ arathiaga kwĩra atĩ ta twarĩra customer mũguthũkĩri ka ngasi ya ũrĩa magũraga ũkamumagaria
na atumia nĩ andũ mangĩgũkua ũru hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe andakaririe nĩgetha amene wĩra ũcio biũ nĩgetha gĩkĩ gĩa kũgĩra ciana cukuru no igua nĩ wamũkuĩra kangasi ũmũtwarĩire gwake athire ahĩtũkĩte gwake tũgĩthiĩ nginya cukuru oe mwana na ndaranjĩra rũgama haha ikara thĩ haha tũgĩthiĩ nginya cukuru oe mwana atĩ tũcoke ndakinyire hau ngĩmwĩra Ngai ndingĩkũne kau kangasi ndagacoki wĩra-inĩ andũ yathana tanjĩra ati ahĩtũke gwake ta makandũ kwanja mũndũ wa gũtũmwo nĩ akuagwo kwanja ngĩra nĩ wa andũ mahandũ ndingĩthiĩ kuga no kuagwo o ta gũtũmwo tanjĩra ahĩtũkire hake ũguo na nĩ arona ndĩ thutha na ngasi ũũ ndĩmũbuatĩte cukuru akĩoya mwana tũcoke ũguo ngĩona haha nĩ harĩa tũhĩtũkire ndamũrie mĩgĩre ũngĩ ngoroba ya mũgwanja kũrĩa kwĩrage batathio nginya ha igũrũ niĩ ndona ũndũ ũcio ũnyararithĩtie ũkĩire taski ici ndwĩtĩkĩre ndaikaranga kũu rĩmwe rĩu nĩgetha nyone nĩ nguma gĩcagi rĩu nyamarĩkire biũ ndarĩ na 50 yona handũ ha kũrĩa 50 ĩno guo no ndĩrona nĩ ngaroka wĩra handũ ha kũrĩa 50 ĩno hoteri-inĩ reke ngũre ndĩna spaghetti ci nyũmba ke ngũre tũnyanya na gĩtũngũrũ thiĩ ngarange spaghetti iria tondũ nĩ ngũrĩa hwaĩ-inĩ na ngarĩa ranji gĩthiĩ ngĩkaranga wega Ngai rĩu tũmaĩ rĩu nĩ wagĩkĩra tũmaĩ wetereire tũtherũke wĩkĩre spaghetti ito rĩrĩ bedroom ĩkĩrĩ ori rĩu hurũkĩte hau rĩ ngĩciria rĩu reke ngekĩre tũ spaghetti ũi ngasi nĩ thirire maĩ me hau mena nyanya na atũ na maguta maũndũ mothe spaghetti ya nĩ njĩthĩ nĩ wĩkĩte niĩ hau na gũtirĩ kĩndũ kĩũ ngĩrarĩa na ngakoma ngiumagara ngĩkĩrwo tũindo twakwa karori-inĩ atia mbia cia kwĩrĩhĩra no mami ũrĩrĩha rwĩmbo rũrĩa nĩ rwa gacathi ere moke manjie rwĩta ũhoro wau nĩ rwa gacathi nĩ ruo manjiĩre na karori-inĩ mami warĩhire cigĩrwo indo gĩcoka rĩu gĩcagi ndũrĩ na kinya mbeca cia karori mami warĩhire mũtumia ũcio nĩ wa bata waruta wĩra mĩaka 5 Nairobi no karĩhĩrwo cia gũcoka gĩcagi nĩ maitũ guo ta njĩra atĩrĩrĩ ngasi rĩu nĩ mwatigana nayo tondũ nĩ wanyamario nĩ atumia agũtũmaga tiganire nayo niĩ ndingĩenda rĩu rĩ nĩ wararĩra rĩu nĩ wainũka rĩu nĩho ndambiri kwĩta mĩcemanio ya kũinũka gĩcagi na wainũka mũthenya ũmwe rĩu ndainũkire ngĩona ona ndigũcoka Nairobi ĩyo nĩ indo ndatũmanire igĩrwo eka ndenderie rĩu ĩnjĩkĩrithĩrie bikabu mami anjĩrire nĩ cioka nĩ egũka kũrĩha kecoka gĩcagi niĩ tekũrora thutha na andũ aingĩ nĩ marathĩnĩkĩra Nairobi ĩno nĩ gũconoka gũcoka gĩcagi coka gĩcagi ndimagagio nĩ ũndũ ũrĩa mekuga ndekĩra ngia nĩ ndekĩra ndirĩ ya ribathi andũ aingĩ Nairobi ĩno nĩ marathĩnĩka Nairobi ĩno ĩihũire andũ maranyamarĩka no nĩ araconoka gũcoka gĩcagi okaga na nĩ tũrona ũthiũ ũcio ti mũkenu ona rĩrĩ marainũkĩte Christmas nĩ ũrona mũndũ ũyũ ũrĩa ahĩnjĩte ũyũ ndakoretwo wĩra ũyũ no ndarenda gwĩka atĩa ũkona atĩ ndarĩ aracoka atĩ kĩrĩa taugwe mũndũ ũtarĩ ũrauma gĩcagi augage wĩra mau nĩ maheni we mũbute mũndũ ikara gĩcagi tiga gũconoka gũcoka andũ aingĩ mararĩa thĩna mũno nginya no coke kwanyu gĩcagi ũtangĩkĩrarĩra tirĩ ũndũ ũngĩtũma ũrarĩre gĩcagi Nairobi nĩ ũkũrarĩra rĩu rĩ wacoka gĩcagi ũgwĩka atĩa Ngai wauma Nairobi mbeca ciothe ndũrĩ ũgwĩka atĩa menya ũndũ ũrĩa wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ no kũikaraga ũmenyanĩte na andũ rĩu ndacoka gĩcagi nĩ wega gakwa gũtirĩ ũndũ itangĩka data yakwa yetagwo mutha ĩga taxi rĩu nĩ irahe skundi tũndũ ta tũu rĩrĩ rĩngĩ ningĩ rĩu twanyitana na kĩrĩa mũrata wakwa wĩtagwo Karanga wa kũrĩa Naikuru rĩu nĩ arĩ biacara ya wholesale kũrĩa handũ hetagwo Mairisita rĩu twambia wĩra ũcio tondũ kwĩ hĩndĩ twambirie kũingĩria mĩtu market ũndũ taingĩka niĩ rĩu kwĩ mũtu twamaketaga ũguo twaingĩragia market-inĩ ningĩ twambia gwetha indo cia nduka twendete indo cia nduka mũno nginya mũthenya wa ũmũthĩ angĩenda rĩu kĩndũ niĩ tũmagĩra mbeca ngathika mũgũrĩra cigatũmwo kũndũ ta Naikuru rĩu twambia kũrutithania biacara ũguo ndona ona kwandĩkwo rĩu ndikenda rĩu ndona ndikenda
Aiko kwĩ mũthenya ũrathi itũ arathi kwanja indo ici ciagũragwo cia offer supermarket na nĩ mũthuri wĩ ngoro njega mũno tondu mbeca twagayanaga nuthu twanathiĩ tukagũra indo na tutiuma onaki nĩ mũndũ twakora ta mũthoni tũrehe tukũgũrĩre kĩna na bei fulani atu trust atune mbia tondu kindu gĩa bata nĩ gũtuĩka trust othe na mbeca atu trust atune mbeca mukamugurira ukagura ni muinuka mwe 100 rĩkĩ mũndũ na ndekũigua wĩiru kũneana no customer mwethire rĩu twĩ ndũgũ mũno na mũthuri ũcio kuma tene tondu nake rĩu mbeca yake ndiĩ ndathaka nayo no andũ aingĩ rĩu andũ aingĩ nĩ matega trust nĩ gũthaka na mbeca cia mũndũ ndũbatiĩ kũndũ makĩndũ nyambie tamaa ntandũ eho ũngĩtũmĩrwo ka message ka M-Pesa hau nĩ ndambia gũbangĩra maũndũ nyuma nako na nĩ ũndũ ndakona rĩu nĩ tũrutithanĩtie wĩra ihinda inene mũno nake rĩu kuma hau ngĩona ona ndibatiĩ gũkĩruta wĩra kaba gũkũ gĩcagi nĩ ũragĩikara gĩcagi ona no ũgĩikare mweri mũgima ũtarĩ wona kĩndũ no watua kuona ũkona ugakorwo no wĩna cia gũgũtindĩka mweri mũgima ta njĩra atĩrĩrĩ wacoka gĩcagi mwaka ũrĩkũ ndacokire gĩcagi kĩndũ 2017 ĩgĩthira ũkĩhorera kũu ngĩhorera Nairobi no njũkire gũcera ũgoka njũkaga gũcera na ndikara mũno gũtigatuke ta njĩra atĩrĩrĩ endio nĩ ngoma atĩ njoke kuo baithe ngoro yakwa ndĩendete Nairobi no ndeia nĩ yakuhĩrĩirie Nairobi mũno atĩ ingiuma haha ndeia ndingĩnina ithaa gũkinya mũciĩ na he mũndũ kuma haha rore ya Kayole nĩ ũndũ wa tũjamu twa Jogoo Road ndĩkinya mbere yake ndeia in fact nĩ hĩndĩ andũ marambiri kũrealize ndeia nĩ yarĩ rĩtwa rĩũru mũno tene gũtuĩka nĩ kuomire bara tũtiagĩakĩirwo wethagĩrĩo kũgera ona buroti ndeia cigoro nginya gũkĩra Kamuru ndiuga mũndũ amĩũrĩtie na kĩnyararo kũu cirauma atĩa no nyone ka matatũ ngamwĩra ona ũngĩũrũra kũ ona ũngĩũrũra kũ ũrute kũ ngona gwĩ kũndũ kwega mũno ningĩ nĩ itũra rĩkũrĩte cirĩrĩa kĩrĩa ngakorwo nĩ ndĩmĩendete na ngoro yakwa yothe ya nĩ andũ mataugaga kwao nĩ ona kwĩ andũ andeia moragia kwetu ni Limuru kwetu ni Kikuyu ndorendeia ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu ũkĩanjĩrĩria wĩra wa nduka mawĩra mau nĩ mawĩra tũrutĩte mũno rĩu macio nĩ morutaga ona ũmũthĩ ũyũ no tũcirutaga na ũngĩnjĩra handũ hena mũtu wa raithi thĩna ũbatiĩ gũthiĩ nĩ wĩkaga ũndũ wothe nyumagaraga njĩkaga ũndũ wothe ona ũngĩnjũria rĩu tondũ ndagĩa namba yaku rĩu ndĩra andũ atĩrĩrĩ nĩmemerekagia mũno nani ũngĩra ũndũ gwa redio njũria ũbatarĩ ũmenye ũndũ atĩ harĩa ũngĩoya kĩndũ gĩkĩ na wendie hana exactly tondũ ta tũu ũguo wokĩra rũcinĩ wĩkaga atĩa okorwo ndĩ na ndeto ticio nyambaga gũkĩra andũ agũgĩkĩra nguo what do you do Jesu wega ithuĩ twĩ andũ arĩa metagwo nĩ he andũ metagwo kũgeria he andũ matarĩ ũndũ permanent metaga njĩkaga ũrĩa gwakĩa tũkĩraga ũrĩa gwakĩa ngĩra nguo mũthenya ũkehe siku inajipa wakĩona ngĩrĩ mũhũnu kiro ici nĩ wakĩona kiro nini no ũraga kũmaka nĩkĩ why you so we wĩ freelance ndũramaka tondũ at the end of the day no tũkahurũka gũkũ twĩ gũkũ gwa kahinda mwĩrĩ wĩ kwao ũkenio ndũkambata kũrĩa igũrũ o ũrĩa gũgakĩa yani koguo job description yaku ĩtagwo kũgeria o ũrĩa ũkĩra wĩke kũgeria I love that andũ aingĩ ndũĩ mendaga kũhenania mekaga no ndirĩ ũndũ atingĩkwĩra atĩ ndugaga kĩna ndirĩ ũndũ ingĩkwĩra ndugaga kĩna wĩkaga atĩa kũgeria ona mũndũ anjĩtia mũratina ngamwĩra okorwo ũrendio ngiri ngĩkakwĩra yena ithatũ mwega ũrĩa mwega ndiarĩa ngiri wĩtagia nginya mũratina na ũyũ kiuma ndeia nĩ mũingĩ mũno kũu ũrĩa mwega biũ tekĩragwo kĩndũ nĩ ndeia ũrĩa ũigua gathemba hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wanjĩtia ndigũgĩkwĩra mbei no nginya ngongerera cia maitho hau ciaku kũgeria and you're okay with that and I'm okay with that wow aya niĩ kwandĩkwo itakĩrĩ ndandĩkwo rĩngĩ akĩrĩ hau ndandĩkĩtwo
Kwa andu matari mandikwo andu ni njui ta my brother ndari andikwo kwandikwo gwikaga atia kwandikwo ni gutuma mundu agie ta hindi twari andike ni ugia phobia ati ingitiga wira na gutura ni yona wira kwi andu matura mama kana tutura guku tuinainaga tutirafuto ni keni he ngoma ciko citumitwo wira-ini kina heiguthie ngoma tau he mwana keo gitukiruta wira ri nä ndirikana å rä a twaingä riu tå kä ingä ra supermarket tia kä ingä ra shift itå tanda yetagwo Ceresi atå raikarä te å Ceresi arä wa kå makania o waingä ra å kamå korana na ihoru kamå nä kä gå kå gå thå kä te nä kä gå kå tå rabutwo ithuothe ndimenyaga kå rä a rutaga ndeto icio no mwaka wathiraga agä twä raga å guo kwä andå makoragwo guo ona gå kå kaima gå kå gå thå kä te nä wä iguire rä u ndiendaga å ndå å ngä ikara å kä makagia niä ndingenda orenda gwä tio må ratina ongerera nginya ati ndi mwandike handu no kumakio guku guthukire kwedu matu guthukire ndi ndamenya niki guthire wewe akwa gutithukaga nie ndaigua ndigukira kasi kunya thimu komera ngauna toro ta ciana iria ingĩ he timuko gari ahoye ate guthukire kurabutanwo kwi andu acio guku guthire ni kuri ndimenyaga ndiki kuria baruta ndeto maturana ihoru kamuri niki Ceresi ndio kuria tura Ceresi atura gogu niki ukwaja atura emu maku nduna igua guku guthukire mamwaka ugathira o guthukite nduiguire ndimenyaga ndeto icio kuria makoma maiguite riu niĩ rĩ ndiendaga maũndũ megũthitũra ta maũndũ ndagũikara freelance kĩnjikare ngĩmakaga no ũcio nĩ rwa Ngai ũcio nĩ rwa Jehova ndũĩ na mwene haya online waingĩrire atĩa online tũtakinyĩte online rĩ are you married and na who is Wanjiru wa Waya? Wanjiru wa Waya is Wanjiru wa Waya. I know. Are you married? Are you in a relationship? Niki wamba gufucio guo na niguo guthiete wega ukugite ndurenda maundu ma gukuhahura. I don't know. I don't know. But I'm not married. Nduhikanĩtie na muhikio ni mutiki waku uyu Wanjiru wa Waya. Tuko twindu ni ona ithuĩ tũtiũĩ no nginya ũtwĩre kaũndũ tũhe kaũndũ ga kũhe kũrũria TV ndũĩ kũrũria nĩ arani flash tũtimenyaga ithuĩ tuko twindu. Are you in a relationship? We don't know. No nginya ũkorwo ũkĩmenya. We don't know. Ka ũtangĩcokia kĩũria kĩu ũnjokeri kĩũria kĩu tokorwo no andũ matũngana chemistry kaingĩrana nĩ chemistry maũndũ mothe mambagia twambanĩrĩirie tũrĩ arata urata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ twamenyerana mũini mwerũ thiĩ go ahead twamenyerana twĩ hau ha kũmenyerana mũini mwerũ reke njarĩrie taina karũmbo kau rĩngĩ aca moko nĩ ngũina ũtuĩka mũini mwerũ ũkĩrĩri na njĩra ĩgwete oneka nĩ ngũthiĩ kũraihu nĩ ũgũthiĩ kũraihu na wĩini ũcio wacokera tacokera tũigue kana nĩ ũgũthiĩ kũraihu ona ithuĩ twĩranaga atĩ ona ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩ twĩranaga twambanĩrĩirie tũrĩ arata urata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ twamenyerana no rĩu tũrĩ hau ha kũmenyerana koguo nĩ kũmenyerana mũramenyerana but are you dating yes or no ai muthoni ndũthiĩ gũri maũndũ ma ndĩrona ũrĩa ndĩrakũrora maitho thikĩrĩirio nĩ bũrũri mũgima ti bũrũri 30 million listeners all over the world kaĩ ũrabanga atĩ be straight njĩra maũndũ nĩ gũka mokaga ona mo tũgũtigĩra Ngai ingĩ nĩ kĩũmbano ndafanya ni haribu pande ingine atĩkĩ ndafanya ni haribu pande ingine athuri matiendaga kũrima ũgũthũkia maũndũ maingĩ nĩ ũgũkora nĩ ũthũkiri gũkĩra gwaka kĩu tũgĩtige hau amba ũtige ona ũgĩthũkagia rĩ ĩno nĩyo maini yaku ndũĩ nĩ wega tũgakĩmenya maini nĩyo tũkĩonaga tũtirenda kũmenya acio angĩ acio angĩ nĩ ũkũma apologize na me haha makiuga oh my crush ona he mũmathai waingĩra haha ũretwo Sniper arekĩra lavai alright sawa ndĩroria atĩrĩrĩ haha online njũĩ inũka nĩ ũgũkorwo rĩu ũkĩrora inbox yaku na njĩra igwete nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ are you dating are you in a relationship? No we are not.
Tia na riu no aciere wacio wana. Urenda tunine gibindi. Acha wena ndagika kenda cia gwitotora. Egitu na wajiro twenda tukinine umuthi. Ito ne kukubagia. Ate? Ito ne kukubagia ne kia miaka 20. Koguo muri o ndugu muno Wala gutwira niki Wanyita hii koza bebe dadi ka sauti jo ate bebe dadi bebe oh go by the way, do you have a child? Unaharibu. Are you a father? Yes, of course. Of course. Gero. Shoka kamera ine. No grida, no sorry. Una. Gera. You get to it. Let me take a sip. Miri kwali kidogo. Riu niki kirakugia. Riu taguo gituma njuge ca ningi ngaharwo ri. No, are you a baby daddy? Yes. Of course. My heavy. Not one. Ngai woma. Uya ni kuruga guku. Ukirwo. Ni tuthi maundu mangi riu mangi maritu. Koguo mawajiro aya tombe tu ni kugeria. Ona ke no kugeria. Nake ndoi. Na we nduramenya. Ndu wekora handu ndui niki. No mwiho. Mugekora huo tawi. Who are we? Uria ke wandu moranagia. Wale huo tawi. So are you just bad? Aya rume matiendete gugicokia. Ale bado uri worio ya ndugu. Huo tawi. Wale huo tawi. Kwa hiyo gaba. Kwa hiyo ndakinya giboica hala. Ndiye uria ngigia rume no ngimori haha. What are you? What are we? You and hindi no uragio haha muhorerete biu. Bethe bu nikuulize what are we? What are we? Ogacokete. Matige kuragio guo. We are what we are at that moment. But you guys have a chemistry and have a thing. Maybe. Yes, we have a chemistry. Chemistry. A thing. You know, odo othe wabagia chemistry do guo gathie mundu utangenirie atia mundu uraigua tutirigaine nende mumicire mundu ta mau ni maundu mokaga nduru wekora ka waumite ku na gukihururuka-ini turaikara ta kihururuka uraigua ga video ka waumite ku what are we? Utaramenya maundu maya haria harangeni ni haha turamuria who are you? Me mitugo miuru muno haria uhorerete biu akamenya ne gukunyitira bethe huo tawi ukamwira atia mundu ki ndacoka ndu hota gucoki tondu kumwira ki ukauga atia ndurenda kwiranira ciraniro inge ki mundu ndarikagi una ndui wanaume utidireire muno ni ukenirio ni andu hau muthoni muno itanakige na answer for the first time de na guest wagia na kujokeria ciuria kiu ni ngacokia hindi ri koroka ore tuguthi tumenyete huo tawi ugathio getu update-aga where are we headed maundu ta mau kana ngamurie we niwe nguthi riu kuria is there any future we ukirora tondu ni wathi ukorio ni mundu kiria no answer that is there any future muini ana future na muini eno we tigenda toi atendo wekire the maundu mothe ni ma Ngai future maundu mothe makome ma Ngai thiku ici ni ku funny thiku ici ni funny we double dealer that's why you don't want to answer that question. Thiku ici ni funny tongire no uko we muhiku na ringi ni we tukarigi nawe itago fate maundu uigua muthungu akiuga ati ona hikitie uigua muthungu akiuga uri ari mami witu akihikio riu kuria kwa best yako riu athungu tondu mundu arathie riu ni tene ri tene andu ni marahikanagia for the wrong reasons
bagithungu Yes, for the wrong reasons. for the wrong reasons. Sorry, yes. Ugakora riu thiku ici kihiko mundu ni haria gikeno giake kiri ka wi na ciana inya horerere mbote nie njitagwo goda ndingorwo na okahĩtũkĩtio nginya gĩkĩro kĩngĩ Ngai atũre Ngai tondu harĩa ũronera gĩkeno nĩho tondu batie o harĩa yani itagwo companionship harĩa ũrakenera ũraigua wĩiganĩire ndukamakio nĩ andũ kũrĩa barau ngũinĩrwo nĩ kwanyitanire ngene nĩ kwanyitanire harĩa hakangenia noho ngomba rĩo kũrerwo ũguo no harĩa hakangeni tiho ngagĩthiĩ nyũmbe no twĩre ĩra ndĩmwĩre na ndimake harema tigũthinda ua harema umĩre tũgĩtigĩti mĩaka mĩnini mũno tũhurũke How did you get to social media? You're so big and I'm your follower. Niĩ nĩ ũngenagia mũno. Nĩ ndiambirie tene social media. I just started the other day. Which is the other day? Kĩndũ taumenyete ihinda rĩrĩkũ? Ndĩranjiri gũkuona last year. Mũno mwaka mũno ũyũ ũngĩ ũrathiĩ. Last year, yes. Nĩho ngwĩciria rĩu ciambirie gũpika. How did you start? Ndarĩ o Facebook ta andũ a kawaida ũrĩa mũndũ agĩkorwo Facebook na andũ rĩu wagĩcoka guoka TikTok. TikTok yoka wambia kuona ũrĩa tũrainwo tũrwĩmbo niĩ ndambĩtie kũina tũrwĩmbo ũrĩa ngĩonaga andũ makĩina twene ũguo gakĩina ũgakĩgera iki ciaku ithano angĩ gagatinda noti rĩu ngĩthiĩ ũguo kahora kahora kũingĩra hĩndĩ ya siasa mũno nĩho page yakwa yambirie gũkũrĩra hĩndĩ ya siasa hĩndĩ ĩno tũrarĩ siasa 2022 tondũ arĩ wa mũrengo ũrĩa ũngĩ ũngĩkenda kũgĩa rĩtwa athiĩ kũrĩ andũ matarenda arĩ wa mũrengo ũrĩkũ ũrĩa wagũire waraira nĩ ngenagia tondũ nĩ akũririe page yakwa party nene niĩ ona twĩ wĩra-inĩ rĩ nĩ ndendete gũikara ngĩrakaragia andũ nĩ kwĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa hĩndĩ no Uhuru acokire rĩa kerĩ 2017 tondũ ndatinda ngĩhũhia andũ niĩ ndakĩonete Uhuru angĩgwa ndingĩthiĩ wĩra ũrĩa ahũhĩtie andũ kũndũ kũu ndingĩahotire gũthiĩ rĩu rĩ nĩ nyendete gũikara rĩu angĩkorwo tũwe ũrauga ũguo rĩ ngorwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ũrarĩ mwena wa Jubilee rĩu niĩ ndarĩ wa Raila Azimio yes rĩu nĩ ndambirie ndaragia tũ video tũu twa hĩndĩ ya siasa tũgĩkũrie mũno ũkarumwo mũno tondũ rĩu nĩ kwarĩ agĩkũyũ aingĩ mũno maconokaga kuga me mwena ũcio no rĩu magakena njĩkĩte ga video tondũ ndaria maũndũ marĩa mareciria no matingĩhota andũ aingĩ mũno maikĩirie Azimio kura no matiendaga kuga makirĩte ona ta mami nĩ aikĩirie Azimio no ndendaga ndahotete kũmũgarũra rĩu rĩ rĩu nĩ page ĩyo nĩ yakũrio mũno tondũ andũ makenagio nĩ ndeto ĩrĩkũ ĩyo ĩgĩthiĩ kũrĩte mũno rĩu siasa ciathira rĩ ti ũtũre ningĩ siasa-inĩ nĩ mahotwo kauga niĩ ndirĩ warĩ wa kũu kwaria ndaragia no gathiĩ na mbere na mũtũrĩre ĩkĩona ndeto ĩno rĩu ya kũhe andũ ndeto no igua nĩ ĩrathiĩ makenetie ndikĩmaheage ndeto ingĩ na nĩ ũramahe na nĩ ndĩmahete na njĩra ĩgwete na rĩu nĩ ũraugire ciana ici iragũire iragũithirio nĩ Uhuru oko make fun tondũ rĩu mekĩte atĩrĩrĩ we andũ eho die hards bado matũire moĩ atĩ Uhuru no areka atĩ ciana ici kuona ũrĩa arũnda ciana Uhuru kĩgerio kĩrĩa ngiri 48 kwanja andũ eho mekĩraga gakobia keho ga bathi ngorora ndĩakĩrĩte gakobia keho kahũragwo bathi kĩmaiguithio andũ maiga nĩ Uhuru no nginya thitima ihũragio nĩ Uhuru maio akĩgeranio atece thirikari mũndũ ũyũ egũtũgia nginarĩ wĩtagwo Uhuru kũrunda ciana kĩgerio ciana itarĩ na ũndũ orie ciana kĩ urie ciana kĩ ndahurũke na thayũ atece Ruto kwa andũ moĩ ũguo nginya icagi-inĩ ũgĩkoranaga nao nĩ magakwĩra ũguo kĩũĩ andũ eho die hards andũ eho Kai nĩ kĩrĩu maroria Ruto marahori thitima nĩ gĩtũmene Ruto irahorerio icameri kũhoria horia mũndũ ũcio ndekũgia bũrũri andũ ũngĩmaruta hau mũndũ ũgũtwo Uhuru ũngĩmaruta hau tell me
you're doing very well na ni urona mawira maingi muno mako advertise jesi riu hau niho nginyo wongerire tukiro okay dana kilo igaranio na ngeingira nenda akagira wanu tu na ite itire ndahunga ngai atule ngai ngikingira nenda-ini uguo kahora and you're doing good. Thank you. Page yaku eretwo atia tondu ndenda riu andu aya othe meguku online maigire page yaku etagwo ati we must follow you. Page yako ya TikTok ni Bote Njogu. Bote Njogu. Ya Facebook no Bote Njogu. No nginya ngikorwo na makiria ma andu ngiri cigana no umuthi. Bote Njogu na ya Facebook no Bote Njogu. Bote Njogu kuria Instagram no Bote Njogu no kai kuno kiriene ngaragu kuno kiriene wai kuno tari na kiriani nagi ciero jeru ndonyi na ndonyi tauga themba follow aiga na Instagram ngiri ni geretie waitha ke magana meri ani muini we gatu ani ngiri ithatu Bote Njogu. Yes. Wow. Yeah. Riu kugeria na social media riu ngicoka ngira social media na go push brands na ngiyumia muno social media andu matikerwo atirihaga riu ti ukuingira rucio kurihe ni kwamba kuhe andu ndeto tuhu ndeto ni kwamba kumae makedie ndeto ndamayanga tu but now it's pain ndona andu makirihwo ngari we ni atia rugia kinjia no iririha na nirariha no irihaga koguo urahũthĩra social media wega andu na ingi marora andu ethiri arona tauruci muthenya TikTok yaingira ni yambire yahurwo ni andu muno andu maiga na ndingĩingira ndikuingira ngaki ndundu no riu wega wa TikTok ni iraheire andu matararĩrĩtwa rĩtwa na rucini rumwe tondu TikTok ti yo Facebook you need followers nigetha ruci wikuhe kiria utari na followers kindu giaku gitingiono TikTok ungiuga undu wina sense no kenia andu ona ungikorwo na follow omwe muthenya omwe no urare we ngiri igiri tondu wakaga na nyamu itagwo logarithm of views titeri egi ta Facebook riu ni ambite kuhuru ona thuri meragwo ni andu amucene ingiraga au maingirire othe ngina ateti makĩingĩrire nyona ngina Kimani wa Icũng'wa TikTok agava na kahiga agetha rĩhwo kũu wa mara ũrĩa matiamenya ndĩkwa radio mara ũrĩa ndorĩ njũĩ nĩ kũnjigua ũranjigua ndingĩkuera yokire ingĩrĩtwo andũ matirambĩte kũme embrace no rĩu nĩ mathiĩte mamĩtĩkĩrĩte na andũ mona nĩ ĩraheire andũ rĩtwa na thikũ nini na andũ ũguo rĩu ndikinyũkagia makinya merĩ itekũmenywo ngaigua ngenetio nĩ ũndũ ũcio wow na ngacokeria Ngai ngatho tondu ona kuhe andu ndeto tondu wa kawaida na makenio nicio othinde ukiuga maundu no matirakenio nie ndio tukena hakwa ni ngenaga muno ni hakwa na bado andu mariganagirwo favor ya Ngai nigetha undu ucio ndauga ugukenia yes you're doing very good amen thank you chetire amen hatari amen twarahunjerio twarugeitha na nĩ weka wega mũno nĩ gũka okay ũkũhingana gũtwĩra atĩa na ũke maingĩ na maingĩ na maingĩ na nĩ ndakena ona gũkĩona kanya gaka ga gũkĩnjĩtarĩ nĩona mũnene wakwa nĩ aroiga tũrũgie ithaa na nĩwe wĩ live kwanja hinga wĩna andũ aingĩ mũno ngĩtire no na kanya gaka kwanja kũhingũra mwaka rũĩ ĩrĩa yahingũrie 2024 na nĩ top na ndakena mũno gũka gũkũ na mafans makwa nĩ kwĩyumĩria na kwĩrorera marĩ othe na Ngai wa muoyo marathime na makorwo na mwaka mwerũ mwega wow yes thank you so much thank you very much also wow na ngeithia andu othe akuria ndĩ atondu nĩ njũĩ makirĩte ki no thikĩrĩirie ndĩ kirĩte ki bye bye tũgeithie nyina wa Bote na ithe wa Bote ngũmageithia mũno ũgeithie andu othe mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College muciari ni wega uririkanagia mwana waku ati githomo is the only key to unlock the golden door to freedom. Wina githomo no hothe ungienda with confidence and precision. NIBS Technical College ulina excellent learning opportunities kothi-inĩ ta CPA ona kana ATD.